mwathani ndoka kuga ndi wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriirie kihinga kiago atia kakunyita ugeni thiini wa safari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa kaunti ya Nyeri haha ndugamite hetagwo Gatito na niho njukite nigetha tuingire mucii witagwo Head Joy Orchard Operators aya maugite bureno ndikae gukorwo igithira nama utahandite itunda utahandite irio cia ng'ombe wakorwo ni matunda maria mothe uwi handa wakorwo ni undu akahua handa andu a makorofia ari kwanja mau nimo muno makiria mundu uraugaga kimitini atungihota kuruta makorofia riu ndugaikare utekuhanda tondu mundu gwitwo mwaniki no gututariria uhoro wigie niki na ki ungibatara miunguru eyo yothe nigethe kinyaniriri ihi ikuritio na njira iri kwati wathi wahanda ni igwitikira gukorwo igikura aria makoretwo makiuria ihi kwina thara tungihota kuhanda nigetha tuhote gukorwo tugikuria ng'ombe citu kana ng'ombe citu cihote gukorwo cigitatia iria gutatia iria wendo witu nawe mwiroreri ndunambia haha wambiriirie miaka mingi ona riu kuraura mbwanira-ini wendo guturathima hakiri undu ungi tuga ni hamwe ati twaririe ati mwathani ndoka kuga ni wega itondu tumanetie kurai ukatuthi kwa mwaniki jambo salama tulikuwega hindi muratheria asante sana nie majita kimiti wa Gitau nani makajita Joshua mwaniki nawe Jane asante sana ni wira mwega muraruta yera joe mundu uyu ha twambe twarangie itigo ngurekereria wa wende na wira yeto geithie mwiroreri no tunyiti ogeni utwire kuria turi nigetha mwiroreri akorwo gitauko kuria tukite gaka tukuoya iguru uguo makuone wega ini okay we mwega mwiroreri wa Inooro TV niguo karibu guku gwitagwo Head Joy Orchard Operators wira witu ni wa kudiuna mengurwa yothe kuma propagation ya vegetables tukadiruna miti tukadiruna fodders maundu macio mothe ithu nitwika kimiti ageduga tene propagation no yakoragwo iri na iri njira ya thi muno tondu ona rimwe no ayikoraga mengurwa iri urenderio ni gukonywera konywo tiri-ini uguo mutu kindu kiu athie gukihanda ni ta gukiringiriria urakiringiriria nigetha gike atia gikure no riu indo iria tukorwo tugipropagate kuma riu nyeni icio ni nyamu cikoragwo ciri tiri-ini okorwo ni maratathi-ini okorwo ni miti teno ni kindu kiri potting bag-ini uguo ni kindu uguthie urutite iratathi na ukahanda hindi ya urabanga ku graft kindu wamba kuhanda root stock no nginya ikweninite kuma mieri kenda uguo uguo root stock ni ikoragwo establishite mirita na njira iri iguru muno riu ta root stock tukiuga ni uhoro wa macungwa kana macungwa ma pixie kana macungwa ma thandara kana icungwa ria kawaida root stock ya yothe ko iri ndimu tondu ndimu ni ko ina resistance ya kiria ya mirimu uguo ndimu ndengithingitha ona ndine hinya muno kurwara wakere ni iri mirita mingi muno uguo ni kugira mai kundu kuraihu ogo ni ta itunda ria ikondofia no nginya wikire ikondofia riria ria kienyeji ni undu wa mirita nigetha mirita iko iri thi ogo ni ta kindu ta kahua no nginya uko wethe kahua karia getagwo SL28 tondu SL28 ni egiraga mai kuria kuraihu nigetha ugicoka gwikira ruiru iguru ruiru rugakorwo rukireherwo mai na njira nene muno ni SL28 he uthunduri ungi uria muhotete gukorwo mugithundura uhoro wa kindu gitagwo irio cia ng'ombe no cio ndigwiciria naguo mwawingirira na njira iriku ningi nie tani mwenyewe hakwa ndi murimi wa ng'ombe na ndi ndathire ngiambiriria uhoro wa urimi wa Super Napier ngithie ngitwarana na technology na ngikinya riu handu riu tukiambiriria ningi gwiciria uria tungirehe thara kuma na nja ndikio riu turarehire riu thara uyu naguo mweru uretwo Australian Red Napier ucio ni thara mweru tware kahora ati Australian Red Napier we guku riu uri guku na ni ukunyonio ni gukunio guku Australian Red Napier kiria reka ni thara urakura na ihenya muno na thara ucio ni resistance muno na riua uguo ona wa uhanda ndurabatara tebure yo nyingi muno wakeri wina crude protein ya 18% uguo hete ng'ombe ikiria thara ucio ugikama iria no gwitika riraitika uguo ndurabatara gukorwo ukihuthira dairy meal nyingi wakeri ni thara nginya ungeiga silage riu ndienda tutikinyukie undu are nginya aria thara ucio ri nigetha tuthie tukaritaririe mwiroreri ahote kuona na maitho nigetha tucoke kuma gicunji kiu gigitumenye kwa tuguthie tuthie thutha ogoria ukamwiroreri tuthie riu tukone thara Golden Hatch uyu ungi
Very good. Tuli thabarĩ-inĩ nĩ ndĩrona agũri no maroka makĩgũraga harũ. Halo. Yake ũũ nĩ Nzuri sana. mwega ndagĩithagio rĩmwe. Reke ngũrekererie ũmũtwarire mũtĩ ũcio harĩa. Na ũcio ndũkamwenderie rĩu ũcio gũkorwo nĩ wakuma kwa mũgambo. Ngeithia mwĩroreri no twĩre hihi umĩte kũ na ũrĩmagĩra kũ na ũmũthĩ ũkĩte gũkũ gwĩka atĩa. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia. Nĩguo. Njĩtagwo Alice wa Karoiro. Ngumĩte itũra rĩtagwo Mũtathi-inĩ na ngũkĩte kũgũra makondobia, ndĩ mũrĩmi wa makondobia. Oh, nice. Wauga mbura ndũkũmenywa na mũtwe, ũkũmenywa na ũrĩa yagĩrĩire nginya ũkorwo ĩ njega. Nĩguo njugĩte, ndikũnyua mbura na mũtwe, no nĩ ngũhanda nĩgetha mũmera ũcio ũkũre na nĩgetha ndĩona itunda. Mbeũ njĩthĩ na ũrĩmi. What would you tell the young people arĩa marakwĩrorera? Gen Z? Yes. Harĩ na wĩra. Tũtige kuga atĩ gũtirĩ wĩra nĩ tondũ ona mũgũnda-inĩ kũrĩ na mbeca. Mũndũ arĩma nĩ akuona irio, nĩ akuona kabeca, koguo nĩ ngũmera kwĩna wĩra nĩ matige gũikara ũguo, moke maingĩre mĩgũnda-inĩ na nĩ marĩonaga maciaro maingĩ. Nĩ thomithanagio ũhoro wa mathabu kũ-multiply, koguo arĩmi rĩ nĩ mathabu ma multiplication. No kagĩa na maciaro maingĩ. Ningĩ mũndũ akagĩa na kaũndũ kangĩ ga gwĩka. You spice your life. Thank you so much. Thank you mũno mwarimũ. Ndogeithie students acio mũno. Nĩngũmageithia mũno. No mere marĩkia cukuru maingĩre ũrĩmi. Maingĩre ũrĩmi. Nĩtiguo kwĩna thara mwerũ ũretwo Australian Red Napier. Nĩguo ndathiĩ kuona. Nĩguo ndenda gũthiĩ ndĩũtaũkũ nĩgetha ona niĩ thiĩ ngahande. Nĩ wega. Nĩtiguo. No nayo tige nĩ wakua ĩrĩ. Nĩngũkua. Nĩguo ona ndĩgũtutania. Thara ũyũ nĩ wa gweta mũno na nĩ ndaigua Australian Red Napier. Wĩna capacity atĩ ingiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenda gũka kũgĩra cuttings ciakwa nĩgetha thiĩ ngahande. Hau naho hathiaga atĩa? Rĩu cuttings twĩna cio cia kũigana na nĩ tũkoragwo tũgĩtinĩiria andũ na tũgakorwo tũcibangĩte wega, tũgakorwo harĩ ndawa tũrindaga nayo atĩ mũtĩ ũcio cutting yaku wathiĩ wamĩkĩra tĩri-inĩ no mĩrita wambagĩrĩria kũruta. Nĩguo nĩkĩ ũratwĩrĩra atĩ nĩma ĩno nĩ gũteithia mahiũ maitũ kana nĩ gũteithia mahiũ marĩa mothe twakĩthia mbũri, ng'ombe, kĩrĩa gĩothe gĩkorwo gĩkĩrĩa indo ici? Anga tuge Bwana Kimiti no nginya tũthiĩ tũgĩtwarana na tekinoronjĩ, tondũ hĩndĩ ya ũndũ mwerũ ũroka ũkaga wĩna advantage gũkĩra ũrĩa ũrarĩ ho, tondũ thara ũyũ nĩ ndakwĩra o rĩngĩ thara ũyũ nĩ resistance, tondũ rĩmwe bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrona mbura nĩ ĩrakinya handũ ĩkeka atĩa ĩkarenga, no thara ũyũ wĩ naguo ona gũtarĩ na mbura no ũrakũra no ũreka atĩa no ũrakũra na protein yaguo nĩ ngwĩrire ĩrĩ igũrũ mũno nĩ 18%. Thengiũ mũno. Na rĩrĩa twaurenga ũhana ũguo koguo ona rĩu ũndũ ũtukanĩtie tondũ ndĩrona harĩa hena thara ũrĩa nĩ Super Napier. Ĩrĩa nĩ Super Napier. Na weno nĩ Red Napier. Koguo ona mũndũ angĩbatara ona Super Napier no gũkũ. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gũkũ. Nĩguo. Nginya mĩrĩ ĩno ya Super K ĩno ya mahiũ ona ĩrĩ okuo. Nĩguo. Atĩrĩrĩ ũrenda tuma haha tũthiĩ? Nĩ tũgũthiĩ handũ hangĩ haha tũthiĩ na mbere na gĩthomo ona anga nĩ ngũrutaga ngũbia gaka tondũ na kũu rĩera rĩtihana rĩrĩa gũkũ. Mwĩroreri hatirĩ ũndũ ta nganja no mũthĩ ũnjĩrire no ndionana na mũrĩmi wa maovacado. Makondobia. Thank you so much. Ũmũthĩ ngwĩciria gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩthomo kĩritũ na kĩega biũ na nĩwarĩkia kwĩyonera matunda marakũra nginya me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo karatathi-inĩ na to matunda makotete gũkũrio gũkũ nginya kĩndũ tũreta thara mwerũ ũrĩa rĩu thaa ici ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra na ũhote gũkorwo ũgĩteithĩrĩria ng'ombe yaku. Tugaga kĩndũ ũrakĩrateithia gũcenjia kĩrĩa ũtũrĩte ũheaga ng'ombe yaku ĩkagĩa nginya onao na rĩrĩ na gũcenjerio kaũndũ to kũmenyerio irio yo imwe nĩgetha endelee gũkorwo ĩkĩongerera iria. Rĩu ndĩrenda twambe tũingĩrie nĩcoke tũthome ũhoro wa avocado tondũ ona avocado icio cigũrĩtwo o mũgũnda-inĩ ũyũ tũmenye nacio cikũrĩtio na njĩra ĩrĩkũ. Tũkahutia mũtambo ũcio nĩ tũgũcoka thutha wa kaigana. Twarekanĩire wona gaka ũkamenya nĩ Top Care yoka gũtinangia. Haha nũgamĩte nĩ mũgũnda mwerũ nyua twahingũra gũkũ Juja wa 595,000 only. Na kuo gũkũ Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtoboreire maĩ ma borehole tũrakwenderia 445,000 only. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ wona warĩha deposit
tugagwĩtĩkĩria gwaka hau icio ingĩ ũrehage wĩ gwaku. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na ikĩngĩ cia koroga nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ araririkania ahũri biacara othe a kaunti ya Kiambu atĩ marĩhi mao ma single business permit ma mwaka ũyũ no ũrĩhe kũgerera bengi ya kaunti ona kana kũgerera M-Pesa paybill number 416-2022 ũkĩhũthĩra invoice number yaku ta account number. Mbeca icio nĩ ikũhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ICD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Gũkũ nĩ kuo Omega Mabati ũngĩtwarwo kũndũ kũngĩ umenye wĩ matha iheni. Ũria andũ aingĩ arĩa marakama nyũmba na nĩ megũkwĩra atĩ mabati marĩa the highest quality nĩ Omega Mabati, maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twĩna versatile, Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na marangi ta royal blue, charcoal grey, charcoal green na Masai red, roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Dimone 0715334444 tusherere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 Unit Plaza. Sai muhiyo karibu customer. We mama umatutirere cyane. Wae dune ni ureta mama. Yo ne boss wi. Wekira ni muthiri wakwa. Wae ni kiure. Ni uragura. Ndikugura kio thori. Uragura sai. Uragura mugunda. Umenyete na ki migunda ira Jeni. Kuria Imararant. Uratora mugunda inu gakinya ka. Ukehura sarofi chacha. Ukiwuscroll thimu ugu ukanegererio tai. Imare no iku. Akutware. Kila mtu kwa kasi yake. Goku ni ku Imararant. Karibuni sana. Migunda itu ena mae thitima ne kuhereirie rami. Twena migunda Juja Farm 750,000, Matu 199,000, Malindi 75,000. Deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukarihana meri 6. Torere thimo 0717 444 333. Shamba kwa wote, title kwa wote. Kamenya ino ti nugu nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩtu maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũgĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe tikuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maithori tikuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenye ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njigua ndahutio. Ndukana mene na ndukana tikire kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga etĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Maria tukuharĩrĩirie inoro thaa ithatũ. President Ruto gũtũngana na magavana Mount Kenya thikũ nini mbere ya icera rĩake kĩrĩma-inĩ. Mĩhang'o ya gũthũrima andũ 11 arĩa marenda kwĩyũkia gĩturwa kĩa chairperson wa IEBC kwanjĩrĩria. Rũciũ rũrũ rũgũka mweri 25 nĩ tũgakorwo tũbarabara tũkĩruta wĩra ũrĩa tũrutaga. Na nĩ tũgũkorwo na matereba maitũ macenjetie meciria mao na mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ gũkorwo icenjetie. Igakorwo imiega kurira rakorwo mbere. Bodi ya uheani wa license gwathana kambuni ya Super Metro icoke wira metereire cira wanjĩrĩrie. Na andũ matanyihire 60 nĩo moragagwo nĩ mũrimũ wa TB o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ.
wa gicunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ niho ndĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ ũkũria ngwĩria ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mĩũngũrwa na rĩu harĩa tũrũgamĩte rĩ haha nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩ kahũa propagation ya kahũa ĩkagwo na njĩra ĩrĩkũ na kahũa karĩa gaitũ ka tene ta rĩu njĩrĩga gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ ngĩkora nginya kahũa kena mĩaka 100 na karĩ okuo hihi te tũtarĩrie kahũa nako tũkwambĩrĩria kahũa rĩu kana tũrarĩma kwa ihinda rĩrĩ kahũa rĩu kauga atĩ nĩ ũragweta nĩ karathiĩ rĩu kaninĩtwo nĩko karĩ ACL tondũ nĩ kagĩire na challenge nyingĩ wakorwo nĩ karakorwo na leaf rust coffee berry disease rĩu nĩkĩo rĩu tũkire na ũhoro ũyũ twamba rĩu gũkomereria kahũa ũgakomereria mbegũ ya ACL 28 tondũ ACL cikoragwo cirĩ maita merĩ harĩ ACL 34 na ACL 28 rĩu wamĩkomereria ĩgakĩmera ĩgakinya size ya kũgraftwo ũkamigraft ugoka na ruiro 11 ruiro 11 nĩruo wĩkĩraga igũrũ tondũ ruiro 11 na ruo rũtirĩ mĩrita ya kũigana no rũtiheaga nĩ mba na rũtirĩ kĩrĩa rũtihutagio nĩ coffee berry disease na leaf rust ũguo combination ĩyo ĩrĩ kũgĩa mũtĩ ũcio nĩ ũkorwo ũgĩteithia mũrĩmi mũno tondũ nĩ akwamba kũhutanĩra na ndawa nĩkĩo rĩu ũrona rĩu mũtĩ ta ũyũ rĩu bwana Kĩmĩtĩ ũrona haha ũũ nĩ mũtĩ rĩu wĩna mwaka mũgima kuma harĩa wekĩirwo grafting nĩkĩo ũrona rĩu saizi ĩno ũngĩthiĩ ũmĩhande ndĩanina mĩeri 3 ndĩrambĩrĩirie gũciara na nĩkĩo wonire harĩ mĩtĩ ũrona mĩnini nĩ yambĩrĩirie gũciara na mũtĩ ũcio nĩ wakũhe kuma kilo 20 per tree ũguo mũtĩ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhe mũrĩmi mbeca nyingĩ mũno rĩrĩa kamũngũrwa karĩkia kuoywo na nĩ wekĩra nĩ wakomereria mbegũ yaku na nĩ warĩkia gũkũshuti rĩu nĩ hĩndĩ ũrenda kũu graft na tuge ona nĩ warĩkia kũu graft hihi tũkũhe kĩ nĩgetha tondũ tugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro koguo harĩa thĩ nĩ irio irĩkũ tũgũkorwo tũkĩhe mũmera ũyũ nĩgetha ũgĩkũre wĩna hinya ũmĩrĩirie ta rĩu Kĩmĩtĩ ũngĩrora tĩri ũrĩa wonire harĩa rũgongo nĩ wonire twĩna tĩri wa gĩthaka nĩ tũthiaga tũkongania tĩri wa gĩthaka ũrĩa igũrũ nĩkĩo rĩu ũrona mĩngũrwa ĩno mĩingĩ nĩ very health tondũ kuma harĩa kĩambĩrĩria ũkoragwo ũrĩte wega na ũgakorwo wĩna stem njega ona weka grafting nĩ ũthiaga ũnyitĩte na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno he kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtagwo maĩ tũgũkũmĩhe maĩ na njĩra ĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ kamũtĩ kau nginya rĩrĩa tũkauga rĩu no gathiĩ gakahandwo akĩnduga rĩu gũkũ mĩtĩ ĩno mĩingĩ rĩu tũkoragwo tũkũhereire maĩ ũguo harĩa we ũrathiĩ nginya kũhandĩra mũtĩ ũyũ ti mĩingĩ atĩ ĩrĩ harĩa yacemanĩria na mbura ĩkĩrĩkia mbura-inĩ nĩ ĩkoragwo ĩnyitanĩte mĩrita yambĩrĩirie kũingĩra tĩri-inĩ ũguo nĩ ĩgũikara mũno na ĩgĩkabatara maĩ na ta tũtarĩrie mũrĩmi egũka gũkua mũtĩ ũyũ wakinyia kĩwango kĩrĩkũ tondũ tukuga atĩrĩrĩ ũũ rĩu wĩ tayari nĩ ũthiĩ ũkahandwo ũgũkorwo ũikarĩte gũkũ Head Joy gwa kahinda kaigana atĩa mũtĩ kuma grafting rĩ kũrĩa incubation nĩ wambaga rĩu kũgraftwo ũkaũhe mweri mũgima ũgacoka rĩu ũkaũruta shade-inĩ ũkamba ũgaikara mweri mũgima ũgacoka rĩu ũkaũrehe riũa-inĩ ĩyo ĩtagwo hardening hardening nĩyo ĩthiaga ihinda inene tondũ ĩthiaga mĩeri 10 kana 5 nĩgetha mũtĩ ũcio wakorwo ũmĩrĩirie nĩgetha ĩrĩa kũrĩ ĩkuaga okuo rĩu mĩtĩ ĩyo ĩbataire gũkuĩra gũkũ gwakwa no mĩtĩ ndĩbataire gũthiĩ gũkuĩra kwao kwa mũrĩmi ũbataire kũmũnengera kĩndũ kĩrathiĩ kĩrĩigana kwa igana na twauma haha nĩ nyonire harĩa greenhouse na wandarĩria kaũndũ keho kaũtaramu karĩa karathiĩ na mbere hau tigite tũtarĩrie nĩgetha mwĩroreri ataũkwo mĩtĩ ĩno nayo tũiga greenhouse yao nĩ wĩra ũrĩkũ mĩtĩ ĩno wonire greenhouse nĩkuo yambaga kũigwo ya graftwo tondũ mũtĩ ndũngĩ graftĩra nja no nginya ũkorwo ũrĩ inakĩa tondũ ndũrenda rĩera rĩigananu ndũrenda riũa rĩingĩ na ndũrenda heho nyingĩ na thutha wa gũkorwo atĩ mũtĩ ũcio nĩ ndawoya na nĩ ndaũkua kuma gũkũ ndathiĩ kũũhanda climatic conditions cia kũrĩa ndĩratwara mũtĩ ũcio nĩ mwambaga kũũria mũndũ tokorwo niĩ ndĩrenda gũthiĩ kũhanda kũndũ ta Nyahururu kũrĩ mũndũ ũkuga ngũthiĩ Kiambu kũrĩ mũndũ ũkuga ndĩratwara Mũrang'a kũrĩ ũkuga ndĩratwara Kagio kana Kĩrĩnyaga hihi nĩ mwambaga kũũria mũndũ mũtĩ ũyũ wathiĩ kũũhanda kũ nĩgetha tũmenye hihi kũrĩa athiĩ kũhanda kũhana atĩa akĩtuge mũtĩ wa kahũa ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũtĩ wa kahũa kũrĩa ũkũraga gũtirĩ atĩ climate ĩkoragwo ĩrĩ tofauti okorwo nĩ Kiambu ona ũruta gũkũ gũtirĩ handũ atĩ ũkuga atĩ anga nĩ wagĩa na stress ũthiaga ũthiĩte no rĩu ũngĩtwara rĩu kũu rauga Nyahururu rĩ koguo na ũringĩrĩria no ũrĩrega tondũ kwa kwĩna heho tondũ wendaga rĩera rĩigananĩru kahũa kendaga rĩera rĩigananĩru andũ arĩa mekaga kĩndũ gĩtagwo gapping kana gũthiĩ kũihũrĩrĩria kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩgetha harĩ ĩrĩa mĩtĩ yũrĩte rĩu ona ũngĩingĩra kũrĩa kahũa-inĩ ka Karĩ nĩ ũgũkora kwĩna mũtĩ ũmwe wakinyire handũ ndũrĩ na maciaro mega hihi ũngĩma advice atĩ rĩrĩa mũndũ auga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũka kũgĩra mũtĩ ũyũ nĩgetha njihũrĩrĩrie mathenya marĩa matarĩ na kahũa
nikio urona miti teno bwana Kimiti miti no kuri nginya na mbegu nikio urona miti wethia na size tofauti riu miti ire ungenda ate hari miti urenda guthie gwikira ona ndunginotia ate hari muti wekirwo riu nikio tukorwo twina size ino ya miti ino minene ate muti ucio wathia wa wikira ni uguo wagere muti uyu ni uri advantage o uguo urona uri na potting bag nene no uguo ukoragwo we saburate mirita uguo kwikira tiri ni ukoragwo wambeirie guthie gwika atia uthiaga wambeirie kuria riria mundu uga ni kuhanda muti uyu hita tutariria tiriri ni nguruta tiri uyu wi haha thiini nigetha tiri wakwa witikanirie kana mimere yo mumirite yo yitikanirie gukorwo ikianjia gwithegea tiri ni loam niguo tiri uria best hari ukuria riu wa miti mutiri undu aitaga tondu hingo ciothe mirita ikoragwo igithie guthie tiri riu uria ukoragwo uri muru ni tiri uria ukoraga twita kagenyo riu kau ni kanyitanaga no ndu nyitanaga ugutire guita no iratathi utarora ukahanda muti waku ko atiri undu ungi atewita tiri haya tutaririe tiriri thiini wa kuramata nigetha tutikae kugia na turugi tutambi kana anything ingiuka ku affect muti uriri urakura hi mundu ni measures iri ku mundu agirwo korwe nacio gutigirira atiriri gutire spider mite tiraria gutire thripu gutire yani turugi tu tuothe ni uninanite natu miti no iri ari gurona iri guku ni miti ikoragwo riu ihaririirio tiga riu no ithire kugira turugi kwa mwene na nitwiraga mwene kana murimi uria twenderia miti ni ithu twenda tukoragwo tukiuga miti uria kuhurwo ndawa tondu ndungitwaraga na bobo mugongo tondu ndwire ona ni cost iri iguru muno uguo bataire kuhura muti kuringana ni honeka thrips na riu technology ni yokire iguru muno uguo twina WhatsApp ungiona kaundu karacenjia hari mungurwa waku no bica undumagira gakwira riu tugwikona kaundu kahuthu ungikorwo ni undu serious ni ngwirehe tondu ni tukiforwaga arimi aitu ruiru no uraigua grafted nio iri iguru tondu turekanairio kiambiriria no nginya wetikire gutwana na technology uri hana ndunginjira ati uturage hau na miti yatigite ahandu rute urauga ati ya miaka igana na ndiakire ya kirumi ukorage muti uri tura hau na bombo gacoka gukumira kilo 5 wega mathavu maku ona no one totai na hagiri njega bwana Kimiti ati uraruta kilo 5 no tura ku na bombo nake mundu ungi ahandire muti umwe uraruta kilo 20 na bombo amekirite mugongo maita ta meri hari mwaka niguo mwiroreri hau turagwethera uhoro wigi uhoro wa ruiru wa mita ruiru grafted niho ndenda twambe tuingire na ni njui arimi aingi a kahua mwarimu mucio atongoretie ni njui ni muyu uhoro wa kahua na ona uria kagirwo korwa kirorwo na ni njui mundu uria ureyuragia no nyende kahua gaguka kuihuririria na no nyende kahua ga ruiru grafted riu no hota kumenya kuria head joy kuria uguka kugira ndenda twambe tuikirie tugicokeria ni tugukorwo tukiingira kuria matunda-ini ni kumenya wendo uria ngoragwo naguo wa matunda hote kumenya ni matunda mariku me thiini wa mugunda uyu na tuhote kumenya namo magraftetwo na njira iriku na kana we no uhote gukorwo kimahanda mau ndukae kuhutia mutambo ucio thutha wa kainda atari kuraihu mau na mangi maingi nimo tugukorwo tukiaririria ni miaka 10 riu miaka ino 10 kahinda-ini gaka gothe riu tuhanite ati ni nawe githomo kia ugima mwega wa mwiri tutigiuga ati ni kigeni na ithwe the later you wait murimu uyo uri uracererwo o uri ureterera niguo mwiri uratuika weak tukahoya rutha kuri mathibitari oro ndumwe na marigitari aria araita itu na tabarire ino nigetha tuingire tuonio machine ta ici iria ihuthikaga thiini wa thieta hindi iria urathinjwo ukamenya guthiaga na mbere atia mutumia onage kana onangiaga kuinukana kana kau mucii ni andikagirwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks macio mothe ni thiini wa tabarira ino wendete nie Wambui wa Muturi oro ndumwe na marigitari matiganite maria ni specialist na timu yothe ya ndagitari tukaga gukuonia atiriri niki kiu kihuthikaga hindi iria we urarigitwo mirimu itiganite nigetha ugie na ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo inywe kirai weri warenda kwaria mami akuhe ndiganirwo ino ni cukuru
Mudurume uduria wake wa goro muno na very special. It is up here. Haha. Eko mwarigu. Takire nyumba toro. Ndaici nyumba toro na maundu maria twikite. Umenye gitiru ki hakwi guthii. Gethie ko gite akiri giaku. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Niki miti imwe iraciara gukira yani iraciara iri othe Bwana Kimiti hindi iria twacoci Zion cia kugraft miti miti no nginya uko ukimenya muti uria uraruta Zion wina ukuru wa miaka igana ninge ukoraga mundu no ahande miti akwira miti yakwe ena miaka ena itari yaciara ungi nake akahanda muti akwira muti wake thutha wa mwaka umwe ri ni uciarire tondu miti mingi enda ngurutwo Zion iri no ukuru wa kuma miaka 7 ninge urakora macungwa ni maciaru potential ni njiaru kahua ni gaciaru makondobia ni maciaru tondu Zion iria ciene ciumite muti-ini ki mukuru no hari undu ungi wa bata muno uria tugaga muti uria ugraftitwo no urutwo Zion wa kugraftwo wena ihinda rigana atia ukurite ni tuoheo no ko ni miaka 5 ka miaka 6 muti mugrafti ugraftitwo Zion no urute kire utangiruta ni mbegu kuma kuri muti uriku ucio ndungiruta ruti soko kare kuma hari muti ki grafted niguo na hihi ni ngwenda undaririe atiriri grafting ri yagirwo ni gwikwo atia tondu ntwahitukira haria na ndona madamu i haria agi grafting no nyende ucio tware grafting basically yagirwo gwikwo atia ta utukeri horo wa miti ta makondobia ona kana macungwa ona apple ibataire gukori pencil size niguo pencil size ni kuga muti uri warora wari uri ni wari wake wa pencil ni mane wa pencil nigetha riu muti ucio Zion ino ri no iko eri nene icinde muti uyu uguo muti ubataire gukori munene gukira ki Zion uhoro wa grafting ri o muti no udependa na muti uria ura graft tondu riu no ni V budding riu yo ni gutonyagia no ukamioha hari kindu ta macungwa itagwo budding ni kunura unuraga ukarugia Zion haria mwena noko ha ni mistakiri ku mundu angika riria ureka grafting ukigrafti no grafti miti Zion ciko cire ndwaru na bado nginya kahiu karaga ko gakigraft ni ubataire o kiwango atama miti igana ona ugathambia kahiu kau kana kanyoi kau na spirit nigetha ndugakorwo ni ucamanie na muti umwe murwaru ka Zion ndwaru kana muti guo mwenye kuma ruti stock ni murwaru he mundu witagwo Wacuka wa kuria Everjoy mugunda witagwo Everjoy haria Makuyu na miti yake kuma gure ya Pixie akuria ri handu ha irute mapixie nyonage kiruta ndimu iwa mujere wakora irutite nyamu ciina nginya miigwo na muti ucio wari grafted muti ta Pixie ndimu ne korwo ruti stock ugo ungia kuruta kiria kiraumana na thi ta ungiuka riu haha Bwana Kimiti no urore makondobia uguo no ukore ikondobia tariri ungiriro ari nona hari na kindu kiri mwena kwina kindu ki mwena giki ni kienyeji kiriko giki riu giki kiumite hari mbegu-ini nona kiria grafting hari ari uguo nyamu no nginya umiehutie yenda kurengwo riu na magathi ukamirenga irona uta harare ngina ni irarengirwo no muti uyu hindi ri ukaneneha wega nducoka kuruta ki sakasici no riu sakasi no ungireka idominate muti ni anina muti uyu uyona no uthire muti uyu kuria utuike giku
nikio riu no kora mundu akiuga enda irio makondobia no enda irio ma Gikuyu niguo na ungi ni akuga enda irio ma pixie no ni ndimu theri. Ni matunda mariku na mariku uhotete ku graft ta riu guku thiini wa mugunda to guma urugongo ndona guothe ni matunda maihurite guku ni mariku me guku riu bwana mikimiti guku twina makondobia twina macungwa ndio rari uhoro wa macungwa twina Washington navo twina pixie twina Farenzia twina thandara twina matunda ma thakame twina passion ona gandaria no citara no tucitara ni matunda angeduga guku itunda rire ungia no ngaria rirokire hwai hari mwana ni njui mundu ranjuritie kiuria na ranjira kimiti rire ugathi kuri andu aria mathondekaga miti kana mathondekaga miunguru gaturiria atiriri hihi ni ingenda kuhingura wira wa kwenderia andu miti teno ri no njuke head joy njuke njugi atiriri nie ngwenda unyendagirie na wholesale na nie ngatigia ka no korwo ciringi 20 hari muti umwe hotage gukorwo ngiendia ni mugiaga na agreement teo agreement ta icio ri ni hakwa ni embrace tondu bururi utungia kunyitana moko ri gutie kundu tungithie uguo ni uguka ukanjira no wende gwikaga ona na ni ngakwira hato guthie rona mbere ndwe no ngia tukembe tukigura ne kaci tuti twamenyana tondu riu mundu angiuka anjikwire kimiti mundu aenda mite 10,000 agathie ndia karehe mbeca ndwe no agithiumirite riu muthiaga mukuranetie na mundu ni tukuranetie na andu aingi ona yuthi ni tuthiete tumiambatiritie thirikari na inyui muthatwarana atia gwakinya ni inyui arimi a miungurwa tuge tutinge complain muno horo wa thirikari tondu horo wa ngirigaca no atwekire devolved uguo ukoragwo ri rungu rwa county government tukauga atongoria aria twina county government ni makoretwo magitu support ona no matutumagira andu acio ma officer maguka gututeithia kuria ringi tungikorwo tukihata wagere riu fertilizer no akiona no twahota gukirimite guku nayo tukorwo tugikatia tugikoria tugikira fertilizer ningi no akigua thirikari ni akiugire ni kuhanda mite bilioni 5 uguo no tukinya handu ugakora uguo tondu no ugibaka undu hari handu hangi ukundwarite haria ndakora mam nake ena ginya ture cia kindu gitagwo seedlings yoko ni mboga matharu na indo iria ingi riu kanyamu kau uguo urona kari tire-ini tuhuthagira tiri witagwo cockpit kanyamu kau uthiaga gagakonyaga kauma kena tiri wake wako gatharu kau kana kanyanya kau kena kiria kena tiri wakahanda gaticoka na thutha gathia kaenderete ne ndanyita hau na ni ngwihoka riu ni project murenda gukorwo ikineneha nigetha gukorwo to matunda murendio na mundu wa mboga mundu wa spinach capsicum na indo iria ingi ni muko mugipropagate twenda guthie tunyitete andu othe ningi mundu ri athiaga akurite hindi ria ukimwiti ugokira uguo igwe ndui na kiroto riu we no tugwite tori o mukuo no gukora uri okuo ri ungikota na kioneki we muthiru no nginya hingo ciothe ukorwo na kioneki asante sana kiu ni kiugo kiega muno gia kurikiriria no ni ngwenda ukirikiriria ni undu wa mundu ngienda guka kugura thara ucio twagweta niguo turenda Australian red Napier na mundu ngienda guka kugura miungurwa kana mundu ngienda guka guthoma utunengere namba cia thimu cia Head Joy na ugituhe utaro waku wa muthia nigetha tukirikiriria namba citu mundu ngienda gutukinyira neguheana namba yakwa ni 0706 776 569 harenge ungihuthira ya wabici cio 710 95 76 98 twina branch kuria Gatitu twina branch kundu gwitagwo Kangaita undu uria ndingiuga wa mwisho ni tuge ngirigaca oria waiguire kwerwo ni athuri aria mari tene niguo uti wa mugongo uguo hindi iria kimiti wa ngora guku ndina giko mathaa mangi no gukora therete ni uguthera ni nguthera na nguthera ndina kindu muhuko na wiguru kiharia express kandaica cia express kwaja citagwo atia imwe hari tagwo kiama good andu express mugeithike muno na kanyama kanyu gakorwo gechonjo muno thank you so much na ndukage kundwara express garume kanyama atia thengio muno ati githomo kiega twarikia guthoma kuma guku burera uro hindio ihinda hihi we ni uhandite muti itikira kuma hau hakunja etha handu ngihanda na to mohaka ati wethe mugunda munene ona wina nginya kirai gimwe kinene ni ukota kuhanda muti waku no ote gukorwo kiria matunda mako kiroko uririkane twiragwo ungiria kaipo o muthenya ri we mutikonana na ndagitari ni tondu mwiri waku ni ukoragwo wina ugima mwega wa mwiri o uria twiragwo ni wa mbui ni kirathimo tabarira ni mugambo wa murimi kimiti wa gitau ni rio ritwa riakwa kuma guku Head Joy tuganire hamwe na tete twaria we murimi turecemania nawe riu umenye gaka nako ukanjitia twacemania umenye guku ndaumire na gaka ni gakwa to ni gakuru na gaka nawe uthi ukurie thank you very much Apple
A day keeps the doctor away. Dr. Karano, you're not seeing me anytime soon because I'm daddy weka soil testing. Hariaja. Tuseme weka soil testing. Hiyo ndio tuitaka soil testing. Neko di materika no hote ku. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about it? Because if you enter a business and you don't have a plan, you're really planning to fail. Again, we hire a lot of relatives, and there's nothing wrong with relatives. But is it the right person for the job that you have to be done? And people get scared of reflection. We don't call ourselves to tough meetings. We don't check our plans every so often to know that we are on course. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Twarekanire wona gaka ukamenya ni top care yoka gutinangia haha no gamite ni mugunda mweru nywa twahingura guku Juja wa 595,000 only na kuo guku Joska Kagudo Road kuria tugutoboreire mai ma borehole turakwenderia 445,000 only. Naguo ohoro mwega ni ati wona wariha deposit tugagwitikiria gwaka hau icio ingi urihage wi gwaku. Migunda ino tukuirigeire wega na ikingi cia koroga na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithi. Etha mutarani ungiguteithiriria rugendo-ini rwa career yaku. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Kajerai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi cube. Ukwenda atia mwana wakwa? Angurire na njakire. Wakeigua moriu. Na to buroti o yothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, macukuru, internet na aikari. Ni mehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere office ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Citizen Duka, the home of discount. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5
#5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. President Ruto gutungana na magavana Mount Kenya thiku nini mbere ya icera riake Kirimaini. Mihango ya guthurima andu 11 aria marenda kwiyukia giturwa kia chairperson wa IEBC kwajiriria. Rucio ruruguka muri 25 ni tugakorwo tubarabara tukiruta wira uria turutaga na ni tugukorwo na matereba maitu macenjetie mesiria mao na mirutire ya wira ni gukorwo icenjetie igakorwo imiega kurira rakorwo mbere. Bodi uheani wa license gwathana kambuni ya Super Metro icoke wira metereire cira wanjiririe. Na andu matanyihire 60 nio moragagwo ni murimu wa TB o mwaka guku bururi-ini. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Jega, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Liz Wangari. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na wakiri Warũngũ Mwangi. Wakiri Warũngũ Mwangi tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria marĩa matinda mũthenya wa ũmũthĩ kuria kamiti ya kwamura commission ya ithurano na mihaka mutaratara ucio ni ukianjiriirie muthenya wa umuthi. Ni tukorwo tukiurania ni maundu mariku tukorwo tukiona uhoro wothe ukuoya kahinda kaigana atia na thutha uhoro wothe ni maundu mariku twagirwo ni gukorwo tugitanya hau kabere. Ni wakiri Warũngũ Mwangi niwe tukorwo tukiaraniria nake tukorwo tukirora undu wigie IEBC. No tukianjĩrĩria hwainĩ ũyũ, President William Ruto nĩ atũnganĩte na magavana 8 a gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri gũcirĩra ciĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere cia gĩcigo kĩu. Acemanĩtie na atongoria aya hamwe na maminista na andĩki akaru. Rĩrĩ President arethagathaga gũkorwo agĩtabania icera rĩake Kĩrĩma-inĩ kuma kiumia gĩũkĩte. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũratũhingũrĩra Inoro thaa ithatũ na riboti o makĩria. Kiumia kimwe mbere ya icera rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrwo ũrugarĩ rĩa President William Ruto Kĩrĩma-inĩ, President na mbũtũ yake makoretwo makĩarĩra mĩbango kĩhĩri ya gũkinyanĩria icera rĩrĩ thengia ya inegene na ũrugarĩ wa marakara marĩa manyũrũrũkĩte kuma Kĩrĩma-inĩ. Mũingĩ wa Kĩrĩma ũkiuga nĩ watirikirwo thingira-inĩ wa iregi. Magavana 8 a gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri maunanĩire njũng'wa na President William Ruto mũcemanio ũrĩa ũtaũrĩtwo ta wa kwarĩrĩria na kũmatia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu kĩrĩa kĩgathĩkĩire matũmbamba ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ona gũtuĩka athiriti ya hakuhĩ a President marauga no gĩcunjĩ kĩnini kĩa andũ mathogetwo na atĩ Kĩrĩma no gĩtirĩte. Gatagatĩ-inĩ ka magavana arĩa mekinyĩte mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na gavana wa Embu Cecily Mbarire, Anne Waigũrũ wa Kĩrĩnyaga, Kimani wa Matangi wa Kiambu, Joshua Irũngũ wa Laikipia, Mũthomi Njũkĩ wa Tharaka Nithi, Irũngũ Kang'ata wa Murang'a, Kĩarie Badilisha wa Nyandarua na gavana mwerũ wa Meru Isaac Mutuma, maminista na andĩki akaru. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini tu mbere ya thabarĩ ya ũthii wa na mbere ya President hũrĩtwo mwaki Kĩrĩma-inĩ.
ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Tugithie na mbere kamiti ya kwamura makomishona a komishoni ya ithurano na mihaka ni yambiriirie mihango ya guthurima andu 11 aria mahoya mao ma kwenda giturwa kia muikariri giti metikirire gatagati ka andu aya 11 komishoni ino yagiriire kumbuka na maritwa ma andu eri maria makanegerwo president uria kuringana na watho agiriire gukindira umwe uria ugacoka guthurimwo ni mbunge na uyu no aweru wa Nyambura uria wino horocio makiria. Thabarĩ ya kũihũria ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka na komishona atandatũ nĩ yambĩrĩirie mũthenya wa mbere gĩtĩ kĩa ũrugarĩ kĩgĩikarĩrwo nĩ andũ makoretwo na ũhĩgĩrĩru wa watho ikĩro-inĩ itiganĩte na makĩria beranda-inĩ cia rũhonge rwa igoti. First, as chairman, my responsibility, and I think also of other commissioners, is policy oversight and strategy. As to the day-to-day and actual running, that should be done by those who are tasked with the functions of pushing everything. The position of chair of IEBC is a leadership position. It is also a judicious position, and it's a position that requires a lot of interrelations. I would tell Kenyans, essentially, I am not before this panel from the perspective of looking for a job, so that one can say, of course it's a job, but, and I reflected long and hard, and I imagine if I was looking for a job, I would probably still, even at my age, get a less dramatic job. Aria mathurimitwo muthenya wa mbere ni matarĩirie mathenya maria monete ũtungata-inĩ wa IEBC na makiria gwakinya ni kuharĩrĩria ithurano na o mũndũ agĩte na kanya ga gũtarĩria ũthundũri ũrĩa ekwarĩra wona heo kanya gaka gũthinga mĩatũka ĩyo. But the communication of everything about the commission should be left now to the chair, so that if there are issues that are for communication, the chair can delegate this function. But for communication of serious aspects of the commission should be left so that the public is aware we are procuring. When we say we are procuring, it's not that the chair is procuring. It is the commission that is procuring. It will be important to have a framework, a reporting framework between the chair and the CEO, because the chair, much as you're not in charge of operations, you have to know what is going on. You have to know what is going on, because when something goes wrong, then the blame is on the chair, it's not on the CEO. Kurari na shirora handĩtwo igoti-inĩ na itanya rĩa kwenda mũbango ũyũ rũgamio tondũ mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Naivasha Lorot Ramadhan na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya thukuru wa watho Charles Nyachae nĩ aruti wĩra thirikari na kwĩna ciũria cia kana nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho gwetha wĩra ũngĩ wa thirikari matambĩte gũtiga ũrĩa ũrĩ moko-inĩ. You may not have seen this memorandum, but we have received it this afternoon saying that you are a state officer. Are you a state officer? I chair the council of the Kenya School of Government. I'm not sure that that certainly makes me a public officer. I'm not sure it makes me a state officer. Kumbwo gwa commission ya IEBC ni ũndũ wa bata rĩrĩ bũrũri hakuhĩ na ũrũmwe wĩtĩkanĩire atĩ mĩaka 2 na nuthu mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 wĩra wa kũihũria mathenya maya nĩ mũcerere. Ngĩribotera Inoro TV kuma South Sea, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũkui kũrĩa kambuni ya ũkui ya Super Metro nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũcokereria ũkui kũhĩtũkĩra marũa marĩa mandĩkĩirwo rũhonge rwa NTSA nĩ bodi ya ũheani wa license cia ũkui. Bodi ĩyo yũrĩtie kambuni ĩno ĩcokererie wĩra metereire gũkorwo magĩthikĩrĩria kana gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa mambĩkĩte ũrĩa ũrĩ kana ũrĩa ũgathiĩ na mbere tarĩki 27 mweri ũyũ. Jagaboi eno horo cio makeria.
nĩ makiria maruti wĩra ngirigere kambuni ya Supermetro arĩa macemanĩtie na rũhonge rwa kui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA na maabitha traffic magĩthomithio ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia mawatho na mĩtaratara ya ũkui. Maya magĩthiĩ na mbere kũhĩtũkĩra marũa marĩa mandĩkĩirwo rũhonge rwa NTSA. Bodi ya ũheani wa license ya ũkui ĩgĩtĩkĩria kambuni ĩno ĩcokererie motungata ma ũkui. Rĩrĩ cira ũrĩa kambuni ĩno ĩrambĩkĩire NTSA wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere tarĩki 27 mweri ũyũ. Rũciũ rũrũ rũgũka mweri 25 nĩ tũgakorwo tũbarabara tũkĩruta wĩra ũrĩa tũrutaga, na nĩ tũgũkorwo na matereba maitũ macenjetie meciria mao na mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ gũkorwo ĩcenjetie. Sometimes drivers and conductors are given a lot of pressure by investors. Mkikosa pesa si atashotwa. What will happen? Target ikikosa kufika siku moja mtu asikanyagishwe nje sana. Maafitha a NTSA makimoria macokererio kui marũmĩrĩre mawatho ma barabara kũgirĩrĩria gĩko ta gĩkĩ gwĩcokera. But tuende na tukubali leo tutatii hizo sheria. That is change of attitude. Na sheria hazipo hapa kugandamiza mtu yeyote. Sheria ziko hapa kutusaidia. Nĩ tũgũtuĩka nĩtũrĩoyaga makinya marumu makiria moria turekaga tondu ndereva witũ angĩka kaũndũ kana conductor nĩ tũramarũgamagia nĩ turekaga atĩa na nginya ithuĩ tũiga atĩrĩrĩ nginya ithuĩ ene ngari nĩ tũrĩkoragwo barabara nĩguo kũ make sure atĩ maũndũ marĩa mothe twĩguithanĩria ũmũthĩ mĩtugo mĩega mĩario mĩega ngari-inĩ citũ fares iria ciagũrwo nĩ gũcanjwo nĩ cicanjagwo maũndũ macio mothe nĩ matuĩka makũrũmĩrĩrwo kũringana na ũrĩa ũkorwo magĩtarĩria hathara ĩrĩa matũngĩte na makĩria bamĩrĩ ngirigĩre iria irutaga wĩra gũkũ. No gũthũke ũrũ mũno reke twarie maĩ ngari ici nĩ tũteithagia ona to ithuĩ tu kwĩna andũ aingĩ ũngĩrora andũ a car wash andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ super mararĩrĩra o haha. Nura mwacemani na andũ arĩa kuwaga barabara-inĩ nĩ marakũria mũgũcokarĩ rũna that challenge andũ aingĩ maratira magĩkũria mũracoka wĩra. Ona Supermetro ĩgĩcokagĩrĩria wĩra hihi nakĩo kĩhoto kĩa bamĩrĩ ya Gilbert Thuo ũrĩa gũtuĩkaga aikirio nja wa mbathi ĩmwe ya Supermetro ĩgĩthiaga rĩ gĩkuoneka atĩa. Wabere tukaimba tukaiga we are very very sorry about it na wakire njugi ati ni tuikarite na family thĩ tukamanyitirira na tukakorwo na mivango nginya ya matuko maguka. Thutha wa kambuni ĩno gũkanjĩrwo marũa mayo mokui nĩ itua rĩhanĩte tarĩ kũrehe wathi mwerũ rũhonge-inĩ rwa kui makĩria hoka nĩ kũrũmĩrĩra mawatho mokui. NTSA magĩthing'ĩrĩria to kambuni ĩno megũkorwo magĩthũrima nĩ kambuni ciothe cia kui. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ũthĩĩro kaunti ya Kiambu njĩtagwo Njenga Wambui. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ ona kĩbarũa kĩritũ gĩa kũhũrana na mũrimũ wa TB, mũrimũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũnene mũno kũrĩ bũrũri kumana na ũrigiti waguo ona ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũyũ. Riboti ĩno ĩrĩa ĩrekereirio ya mwaka wa 2024 ĩkĩonania o mũthenya andũ matanyihĩire 60 nĩo marakua kumana na mũrimũ ũyũ wa TB gũkũ bũrũri-inĩ. Arũme arĩo marahutio na njĩra nene muno nĩ mũrimũ ũyũ. Wambui wa Macharia arĩ na riboti yo makĩria. Tariki 24 mweri wa gatatũ ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ona kũmũrĩka mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa TB, no na mwaka ũyũ mũrimũ ũyũ no ũrerĩkana gũkorwo ũrĩ kĩhumo gĩa ikuũ nyingĩ iria ironekana bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa athuri arĩa marĩ na TB nĩ 57%, atumia makarũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 30%, nacio ciana arĩ gĩcunjĩ gĩa 13%. Kũringana na riboti ĩno, harĩ mwaka andũ matanyihĩire 23,500 nĩo makuaga kumana na TB. Ũũ nĩ kuga o mũthenya andũ 60 nĩo moragagwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nairobi City County accounts for close to 15% of all TB cases in the country. That's a huge percentage from a single county. Of this, we have close to 1,200 children who were diagnosed with TB in the year 2024. Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ, thirikari ĩrahinyĩrĩrio gwetha njĩra cia ũrĩa mbara ĩno ĩgũkinyanĩra makĩria mahinda-inĩ mayo ũteithio ũrĩa umaga rũhonge-inĩ rwa USAID ũrengetwo.
There may be changes that are happening in the health space, but I want to believe those changes are for good because they're causing us to step back and ask ourselves, what do we have that we can commit, that we can invest, and that we can use to deliver? Kaunti ya Kirinyaga ndĩnatigwo na thutha gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩgita kumana na TB. Thirikari ya kaunti ĩno ĩkiuga nĩ yambĩrĩirie kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthima mũrimũ ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwaguo. Citu cia Kirinyaga nĩ nyingĩ mũno makĩria iria ikoretwo ikĩbeana services cia TB, 95 of them. Imwe ikoragwo igĩka kĩndũ gĩtagwo diagnostic kana kutesti na kuthima mundu akoneka ena mũrimũ wa TB. Na icio ingĩ nacio balance igakorwa ikibeana ndawa. Kwoguo nĩ kuga we have enough facilities. No nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa monekanĩte mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ makĩhinyĩrĩrio gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ megiĩ ndawa ona mĩikarĩre. Unfortunately, we are also seeing a rise with our children and also a rise in patients who are not completing treatment or patients who are not adhering to the treatment protocols. And so Kenya marahinyĩrĩrio mũndũ kũnyita itemi rĩake nĩguo bũrũri ũhote kũhotana mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ ũyũ wa TB. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũgĩthiĩ na mbere, borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũratuĩka ararathirwo na kũragwo nĩ mũrangĩri ũmwe wa mwaria wa thirikari Hussein Mohamed mwena wa Amboseli kũrĩa Kawangware. Kũringana na riboti kuma kũrĩ borithi irauga mwĩkũĩrwo arakorirwo aigwo nĩ nduthi mbere ya ngahĩha gũtumũka. Kũringana na komanda wa borithi wa Dagoretti Kivida Kizito, no marathuthuria gĩko gĩkĩ na hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ ona abithaa mũrathani nĩ araguraririo na gũkorwo akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Chiromo wetereire ũthuthuria. Mũndũ me ndogo nĩ manyuaga amwe na nĩ mathakaga pulu amwe. Nũrona rĩu ona burungu yao ti aitha no kwambĩrĩria mbere. Nũrona nĩ kuma nayo tension nĩkĩ kĩratũmire amũrage na mũndũ ũtimo ici na kũngĩkorwo no kũrũarĩ mũtikirwe mũcoke mũrĩkanie nĩkĩ kĩrakinyĩra nginya ũtuĩke nĩ ũkuoya kĩndũ ũrage mwenzako. Rithathi ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana shumari ũcio ti ũndũ mwega arekire tondũ kũngĩkorwo kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ mathata nĩ tondũ rithathi icio ciothe he mũndũ ũmwe. It's a lot no nĩ kwĩra andũ teke tutiga gukorwo andu a marakara reke tuiguane ona hau hangĩkinya nĩ handũ mũgũkorwo mũtirakorwo mũkĩiguithania rĩ please ona kaba mũgeta mũndũ ũngĩ ũndũ ũcio mũkacuruisha na gũgakorwo na thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ thĩ yothe ĩrĩ mwerekera-inĩ wa kwamũkĩra gũtwara maũndũ digital nĩ ũhoro ũrarehana na mathĩna kĩhĩri. Ũmwe wamo arĩ wũingĩ wa gĩko kĩa indo cia thitima kĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Gwetha njĩra cia ũrĩa gĩko gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka werũ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo kĩgomano-inĩ kĩa mũgwanja kĩa Afrika ya irathĩro gĩa kwarĩrĩria gĩko gĩkĩ, amu kũrĩ na mweke mũnene mũno wa gũtura mawĩra kumana na gĩko kĩu. Wangui wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Let us know what you have in Tanzania. Honge cia ũrũgamĩrĩri, atongoria, ataramu na aigithia kuma mabũrũri ma Afrika ya irathĩro magomanĩte gũkũ Nairobi kũrunga ciĩgiĩ gĩko kĩrĩa kiumanaga na indo hũthĩku cia thitima kĩrĩa kĩrongerereka na gĩkĩro kĩnene mwerekera-inĩ wa gũtwara maũndũ digital. Afrika ĩrĩ ika ĩkĩruta tani milioni 5 cia gĩko gĩkĩ oro mwaka. Out of all this e-waste that is being generated in Africa, only about or less than 1% of it is actually formally recycled or reused. And therefore, this is a real challenge to our journey of digital transformation. Rĩrĩa gĩko gĩkĩ gĩateo ciara-inĩ kĩrĩkagĩrĩra gũtuĩka gĩtango nĩ gũkorwo gĩtibuthaga. Gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa ICT nĩ rwambĩkĩte mũbango wa gũkĩũngania itanya rĩa mwaka ũyũ wa thirikari arĩ kũngania macini na indo ingĩ 100,000. So far, we have collected a total of 30,000 devices, out of which we have assembled about 50% of that. I mean, we have assessed
about 50% of that for purposes of recycling. Umwe wa maundu maria maracangira hari uingi wa giko giki kia indo cia thitima ni urehi wa indo itakinyaneirie ikiro. Ruhonge rwa NEMA rurauga mamwe ma makinya maria moete ni kugathika igoti ria mwanya hari indo cia thitima ikirehwo bururi-ini. Schedule 1 of the EPR regulations requires that at the port of entry they pay the government, NEMA, $1, that is Kenya shillings 150 per item, and this money will be used for management of end of life of that product at post-recycling or incineration level. The surge in the importation of counterfeit and low-quality electronic products and end-user devices which have a shorter lifespan and generate a large amount of e-waste have aggravated the situation. Thirikari cia mabũrũri ma Afrika ya irathĩro irorio ciguithanie mawatho ma kũng'ethanĩra na gĩko gĩkĩ gĩa indo cia thitima nĩguo kũhota kũmatha ũtonga ũrĩa ũkirĩte thĩinĩ wakĩo. With the expanding digital society and more electronic devices, e-waste and ICT-related carbon emissions will keep increasing unless concerted action by governments, regulators, industry players and consumers is taken now. Bata wa guthomithia muingi iguru ria giko giki kia indo cia thitima na njira iria kibatie guteo nacio ni undu wikireirwo kigomano-ini giki makiuga uthondeki wa mawatho wika ndungiteithia. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Wangui wa Mwangi ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa ithatũ tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Niweharĩirie kũnyita itemi thĩinĩ wa ũrigiti gũkũ Thika Institute of Business Studies rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Rika thĩinĩ wa Perioperative Theatre Technology ũkorwo ũrĩ ũmwe wa nyititemi a maũndũ megiĩ kũhonokia mĩoyo. Twarithia na mbere mũtaratara wa ũrigiti na health records na IT. Tuĩka gĩtugĩ kĩa ũrigiti na kothi ya health services support. Cenjia mũtũrĩre kũhĩtũkĩra community health, social work na community development. Intake ya April 2025 no irathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, a highway to future success. Hihi nĩ ũragiĩka nĩ kwaga maĩ? Wĩna itangi rĩa pũa, ndũkagiĩka nĩ thĩna wa maĩ rĩngĩ, amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma pũa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa pũa. Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spar Mall, First Floor Shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor, Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra
hamagara thimu 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ukatũthondeke ngothi. Musa oririo wenaki onawe kana Grisio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mudurume uduria wake wa goro muno na very special. It is up here. Haha. Niho hakirite maundu maya mangi mothe tuonaga. Thiko ici mainuka rucini gugithera macemania mwana agithie thukuru. Kiuria kia mbere ni we nu kwimenya kwa mundurume ti gutamburwo kwa mundurume ni gu take responsibility nigetha akoragwo ni we urarorwo iguru for leadership purpose. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20. Dorothy Wangui wa Ngũgĩ akoretwo akĩruta wĩra rũhonge-inĩ rwa njera na ũtungata-inĩ wake nĩ arakenerera mũno gũkorwo anyitĩte itemi harĩ kũmbwo kwa mawatho ma kũrehe mogarũrũku njera-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ Dorothy nĩwe mũrũgamĩrĩri wa njera ya atumia ya Naivasha na nĩ aratũtarĩria cioneki ciake makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana cia ohwo nĩ ciagĩa na kĩhoto gĩa kũrerwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ituge na tũrareherwo nĩ Gathoni wa Njihia. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu Dorothy Ngũgĩ akoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno ya atumia ya Naivasha, no ũtungata wake rũhonge-inĩ rwa njera wambĩrĩirie makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku. Nĩ rũhonge rũkoretwo na mogarũrũku matiganĩte ta kũhotithia oho gũthoma kothi itiganĩte, na mamwe ma mogarũrũku maya nĩmo matũmĩte ũmũthĩ Dorothy ataranĩrio na atumia angĩ arĩa nĩ atongoria rũhonge-inĩ rũrũ. Mbere ĩyo arũme nĩo matongoragia mũno, atumia marĩ harĩa thĩ. No mogarũrũku nĩ mokire na rĩu nĩ maconsideraga atumia at higher levels. Ta rĩu ingĩheana example, mũtumia ũrĩa mũnene biũ njera-inĩ itũ, Deputy Commissioner General of Prison, wĩtagwo Jane Kirei, nĩwe namba 2 gwĩ commissioner. Tene ndũngĩonire atumia marĩ harĩa thĩ. Nĩtũgeragia makĩria mũno ku make sure ati uria mũndũrũme angĩka ona ithuĩ atumia nĩ tũhotaga na tũkaruta wĩra wega mũno na gũkĩra nginya arũme acio. Ta rĩu ona nĩ ũkuona mũtumia nĩ egũtwarwo athiĩ akarũgamĩrĩre njera ya arũme. Madam Dorothy, ta tũtarĩrie itemi rĩaku kana ũrĩa wacangĩire harĩ kũrehe mogarũrũku ma gũtigĩrĩra atĩ ciana cia atumia ohwo nĩ ciagĩa na kĩhoto ta ciana iria ingĩ. Mogarũrũku mamwe marĩa ingĩgweta marĩa matarainie na ciana na atumia nĩ atĩ nĩ twanyitanire na partners
na tukiona nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na child care policy, na policy ĩyo yaragĩrĩria maũndũ makoniĩ na mathomo ma ciana na nutritional support ya ciana, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ ma ũtarani, ciana gũtarwo nĩ child psychologist, tondũ nĩ tũgeragia mũno kũrora ũrĩa ciana iria ciũkĩte na aciari ao citihana kana citiratreatwo ta tohwo. Nĩ tũkenaga mũno na kuona kwanza ukoretwo part ya gũthondeka kĩndũ kĩrĩa gĩkonainie na gũthi gũcenjia mogarũrũ, ũiguaga niĩ ta hakwa njigua njiganĩire mũno. Arauga ti mbica njega rĩrĩa mũtumia oho arĩ na mwana mũnini na eta mũndũ nĩ ahutagio nĩ ũndũ ũcio. Tondũ ndĩciragia atĩrĩrĩ, the challenges iria cikoragwo harĩa nja mũndũ akĩrera mwana rĩ, wĩ njera thĩiniĩ, no nĩ tũgeragia mũno kũmonia atĩ no meke atĩ no ma lead lives like ũrĩa mangĩ lead nja. Wĩra ũyũ witũ rĩ, waiga ngũbia atĩ uge ngũbia nĩyo ĩkũruta wĩra rĩ, and especially kũndũ kwĩna atumia rĩ, you will never succeed. Tũmatritaga ta ciana citũ, ta arĩa nyina itũ, na kĩrĩa niĩ njĩkaga mekaga sure muoho ũrĩa woka mũtumia counseling through spiritual workers, general counselors, na rĩngĩ tũkamarehe andũ kuma nja magoka kuma counsel. So it's a continuous process. Na kũmuonia atĩrĩrĩ na kũmarĩria tũkamera atĩrĩrĩ, andũ aingĩ manohwo, andũ aingĩ manoka na ihĩtia ta rĩaku, na nĩ mokire na makĩrekia kĩoho na magĩthiĩ, and they have become prominent people in society. Dorothy arauga atumia nĩ magĩrĩirwo kwĩyũkĩrĩria na rĩrĩa maheo mweke wa ũtongoria makonania ũtongoria ũrĩ na ũtiganu. Na ndakanakinye handũ auge nĩ ndaremwo. Resilience. Akorwo nĩ mũndũ wa go fight for whatever she wants to achieve. Na kũnyitana na andũ arĩa angĩ. Go source for support from other people. Ahũthagĩra gĩturwa gĩake gũtara ohwo nĩguo magarũrĩre mĩtugo na gũtigĩrĩra makĩrĩkia kĩoho kĩao nĩ mauma na ũndũ ũngĩ maguna. Ti atĩ kuga nĩ warehwo haha atĩ nĩ wahingĩrwo thingo-inĩ ici nyarĩ, wĩ muoho permanently meciria nake. You can still do it while inside. Tondũ nĩ tũmatrainaga. There are different vocational programs that go on inside the prison. Nĩ mabundithagio gũtuma maburana, nĩ mabundithagio gũthondeka ikabũ, nĩ mabundithagio kũruga, baking. Na mũndũ no eyũrie, abithaa wa njera nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa muohwo arekererio kana arĩkia kĩoho gĩake? Tũkenaga mũno, ona rĩngĩ nĩ ũgũkorwo na abisa aitũ makĩrĩra, nĩ gũkena. Ti atĩ nĩ kũrĩra atĩ tondũ nĩ athiĩ, nĩ gĩkeno kĩrĩa atĩ ũyũ nĩ atobora, arohetwo mĩaka 10 na nĩ atobora na nĩ auma na course, na nĩ tuona biũ nĩ tuonaga mũndũ nĩ acenjia. Before someone is released, nĩ tũmenyaga huyu amebadilika, and most of them wanabadilikanga. No mũndũ nĩ egũthiĩ ahĩtie na acoke, na tũtikenaga tondũ wa rĩrĩ, no rĩngĩ nĩ tũkuona kaĩ tũtekire ũrĩa kwagĩrĩire. No wĩkore njera wĩhĩtie kana ũtehĩtie. Kwoguo rĩrĩa wona mũbungo rĩ na wĩna ũhoti wa gũteithia rĩ, twĩ programs nyingĩ iria twĩkaga kũu thĩiniĩ. Mũndũ no athiĩ aka find out one nĩkĩ, what can I support, and especially for the children who accompany their mothers to prison. Hĩndĩ ĩrĩa tuge ũgakorwo kiuma njera-inĩ ĩno ya atumia ya Naivasha, ũrenda gũgatiga njera ĩhana atĩa, kana ũrenda kũrehe mogarũrũku marĩkũ rũhonge-inĩ rũrũ? No nyende gũtiga haha hena daycare center, a nursery school, kathibitarĩ ka ciana, tondũ currently we don't have kathibitarĩ. We share an hospital na njera ĩrĩa ya arũme, although we have the medical staff. No nyende ona ĩkorwo na buildings makĩria ya iria ciĩho, nĩguo tũhote kũiga all categories of inmates kando, na atumia arĩa mena ciana maholdwo kando. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Dorothy Ngũgĩ, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.
ngatho nyingĩ mũno gathoni Wanjihia na hongera kũrĩ ofisa ũcio. Mĩcoro mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ kana tattoo ĩkoragwo ĩrĩ ya kuonania ũrĩa mũndũ ekũranaga, na mĩcoro ĩno ĩrũmagĩrĩra kana ĩkoragwo ũrũmĩrĩri wa ndereti cia mawoni ngũrani. Gũkũ bũrũri-inĩ wĩtĩkio na mĩhuhu ĩkoragwo ĩrigicĩirie mĩcoro ĩno, na ũguo gũkorwo ĩkĩhumba ũma ũrĩa ũkoragwo kana ũrĩa ũngĩkorwo ũcũngĩrĩirie mũndũ gũtua matua ma gũkorwo agĩcorwo tattoo mwĩrĩ-inĩ wake. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ twĩtĩkĩtie megiĩ ũcori kana gũcorwo gwa tattoo, na ũma wamo nĩ ũrĩkũ? Nyambura wa Mũirũrĩ nĩwe ũharĩrĩirie ndeto ĩno na agatũharĩria ũhoro makĩria. Kaingĩ rĩrĩa twacemania na mũndũ wĩna tattoo, kũrĩ amwe aitũ twanjagĩrĩria kũmwĩcũrania na ona tũtanenda kũmenya mũno, maita maingĩ tũmũkuruhanagia na ciĩko itarĩ njega. Hihi kwaya gũkorwo mĩcoro ĩno ti ũrĩa tũmĩciragia? Tega gũtũ twenjenjere ndeto ĩgiĩ ũcori wa tattoo, amu kumana na marĩa tũmathĩte, mĩcoro ĩno nĩ makĩria ma rangi na cindano. Icera-inĩ ritũ taũni-inĩ ya Kimbo, gĩcigo mbunge kĩa Juja kaunti ya Kiambu, nĩguo tũracemania na Peter Muigai, ũrĩa ũratũnyita ũgeni wabici-inĩ yake, na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩragucĩrĩria maitho nĩ mbica cia mĩcoro ya tattoo ĩrĩa aihũrĩtie rũthingo. Haha niho tũrataũkĩrwo na kinyi wĩra wa Muigai wa ũcori wa tattoo, ũrĩa kũringana nake aratũtarĩria aurutĩte gwa kahinda, thengia wa gũkorwo ĩno ti kothi ĩrĩa athomeire. Arakũhe idea ĩrĩa ĩ mũtwe wake, we ũmĩtue ta art. Nona we ta artist no mwaka ũkorwo wĩ very ready ku incorporate kĩrĩa arenda. Ndekire course ĩtagwo diploma in IT, na graduate ndathire gũcaria wĩra, ngĩikara nja for a while. Ngiona wĩra ndĩroka ũrĩa ndĩrenda, and ndarĩ na talent ĩno ya gũcora. So ngĩthiĩ ngĩona he mũndũ wekĩrĩte mbica cia tattoo handũ, and ngĩona it's more of art. Ngĩdecide gũthiĩ kuona research more about tattoos, and ũguo nĩguo ndadiscover nĩ kĩndũ ingĩenda gũkorwo into it. Nĩ aratũtarĩria mũrutĩre wake wa wĩra wa gũcora tattoo, na kũringana nake ndũtiganĩte hanene na wa ndagĩtarĩ. No wĩke tattoo to cover scar, kũhitha mark. No wĩke tattoo ta memory ya mũndũ. No wĩke tattoo in terms of just beauty. Ũndũ wa mbere, you have to be very clean. No kĩo tuona na gloves kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũmenye tattoo nĩ hũthagĩra cindano, na pia nĩ gũkoragwo na some blood during the process. Koguo no mwaka we mwenyewe ukorwo wĩ mũtheru, very very clean, na area ĩracora ĩkorwo very very clean. Rangi ũrĩa tũhũthagĩra no mwaka make sure again we very certified. Ndũgathiĩ gwĩkĩra mũndũ rangi hau ũmũrehere infections. Muigai ahinyĩrĩirie tattoo nĩ njĩra imwe ya kũitũrũra kũgerera mĩcoro, agĩtarĩria gĩtũmi gĩa gũcora iria enacio mwĩrĩ. Nĩorĩtie mũingĩ gũtiga kũhiũha gũtuĩra andũ arĩa mena tattoo, amu aingĩ ao macoraga ciĩna karũgano ingĩheana ka mĩtũrĩre yao. Ndũkanjudge mũndũ atĩ toĩ na tattoo, umenye meaning behind that tattoo acorete. Haha ndĩna kĩndũ gĩtagwo koi fish. Koi fish nĩ represent the struggle thiĩte through nigetha nginya handũ ta haha. That is why I have this koi fish on my arm. Kwĩna ciana nyingĩ mũno cina talent ya gũcora, na aciari aingĩ nĩ mageragia kũgeria kũdivert ciana from these things cia beauty. No, these are beauty industry nĩ kĩndũ kĩra grow, na nĩ kĩndũ recurring every time, nĩ kĩndũ kĩna mbia, nĩ kĩndũ kĩ worth investing. O haha tũracemania na Jimtron Ayenga, ũrĩa atarĩirie ona thengia wa rĩmwe andũ kuona tattoo yake na akona nĩ mamũcuka, wenda makaga amu matiũĩ rũgano rwake. Na kwangu ilikuwa na represent tree of life, alafu hapo chini kuna basketball ina represent beginning of my life, inaanzia kwa basketball. Basketball ndio ilinikuza, nimesoma on scholarship. Feelings zangu zote ziko kwa art na iko kwa body yangu, so haunijui usinijudge. Ukinijudge hiyo ni shida yako. Joel Maina okĩte gũcorwo tattoo ĩrĩa arauga ti ya mbere, na nĩ mwerekera wa ũrĩa arenda gũtereba mũtũrĩre wake. Nĩ atarĩirie moritũ mamwe ma marĩa mũndũ wĩna tattoo ageragĩra, na ona kũringana na mũrunawe ti kĩhoto. Cousins yakwa nĩ mambete kũnjikia kando tondũ ndĩna tattoo, monaga tarĩ ndaingĩire maũndũ ma kĩrĩa ma devil worshiping. Tattoo no ta gũcora ibuku, no harĩa ĩmĩrĩ-inĩ itũ ti ibuku-inĩ. Kuga we in crime ti kuga atĩ no mwaka ũkorwo wĩna tattoo, tondũ andũ aingĩ ona me crime ti atĩ makorwo na tattoo. Tattoo ĩna career out of it, tondũ ũngĩrora ta rĩu ta haha ũguo hena andũ
handikite wira hena mwene nyumba ino ni ategemeire rent iriho hena andu thitima indo nyingi hena supply. Bernard Geshina uria ni ndagitari wa ngothi ni aratariria mogwati maria tatu ingirehera mundu na ona uria mundu angithema mogwati macio. Na andu ingi makoretwo na tattoo magia na thina wa allergy hara maikirwo tattoo ngothi ikaimba angi magethwa angi magakagia nginya ironda. Tattoo no ikuhe infections, no magie thina wa HIV, no magie thina wa infection, even bacterial infection. Hĩndĩ ũrathecwo guo rĩ ma introduce germs iria ciĩ mwĩrĩ na citonya mwĩrĩ-inĩ. So it's supposed to be very cautious. Again, another caution ni kurora ikiro menye kurora nduguthi wikiro in the back street. Ona kuri ogwo augite ni hari hindi ingikinya ona ndagitari endekithie mundu gucorwo tattoo ni undu wa itumi itiganite. Kuri andu njuĩrĩ thiaga ikamunyuka, alopecia, kura kwa njuĩrĩ. Kuri andu makona thina mbutu cia maitho cigeka atia cikora. Kuri andu makona thina wetagwo vitiligo, keringia na cancer ya breast neck irutwo. No wikire tattoo na ni to advisaga na tattoo yo ni njega to ni kuona ni ungirora from igakirwo ringi 3D wa mirora ukona mundu tena nipo. Riri bururi urathie na mbere gukura, hihi ni ihinda ria kwaga gutuanira cira amu hari mucoro o wothe wa tattoo ni hari karugano mundu angiheana. Ngiribotera Inooro TV ni njitagwo Nyambura wa Muiruri. Ngatho nyingi muno Nyambura wa Muiruri. Wariganirwo ni gutuonia yaku kana winayo. Hari ciĩranĩro iria President William Ruto erĩire mũingĩ akĩhoya kura hĩndĩ ya kambeini nĩ ciĩgiĩ kũgũithia thogora wa marĩhi ma thitima hamwe na gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ yothe bũrũri-inĩ hamwe na iganda nĩ ciakinyĩrwo nĩ hinya wa thitima. Rĩrĩ bata wa hinya wa thitima harĩ a Kenya ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ Meta Al-Hakim nĩ aratũtarĩria ũrĩa maũndũ makoretwo matariĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũtambia na ũkinyanĩria wa thitima ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2.5 kuma rĩrĩa President William Ruto aingĩrire wathani-inĩ. Thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya President William Ruto gĩa gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe bũrũri-inĩ nĩ yakinyĩrwo nĩ thitima igana kwa igana gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 no ithiĩte na mbere na gũkinyũkio o kahora. Kũringana na riboti ya mwaka ĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio nĩ rũhonge rwa ndari KNBS, thirikari rungu rwa wathani wa President William Ruto nĩ ĩhotete gũtambia thitima kũrĩ mĩciĩ 774 no wone ta kuuga atĩ mĩciĩ ĩtanyihĩire milioni 9 na 693 ĩna thitima. We have moved from 2.3 million people connected in 2013 to now 9.6 million people connected in 2024. Ikinya rĩmwe rĩrĩa thirikari ĩkinyũkĩte arĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa gũtigĩrĩra atĩ Akenya makĩria nĩ makinyĩrwo nĩ hinya wa thitima mĩciĩ-inĩ yao nĩ ngirimiti ĩrĩa yekiranĩire na kambuni cia ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2024 kũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 27 kĩigirwo keheri nĩguo kũhũthĩka harĩ mĩtaratara ya gũtambĩria mũingĩ thitima thĩinĩ wa kaunti 32. President Ruto akiuga gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ nĩ gũgũcangĩra hanene harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Harĩ kĩgĩna kĩu gĩa ciringi birioni 27, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio gĩacangirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya EU hamwe na bũrũri wa Faranja. Ũteithio ũcio ũgĩtanywo gũteithia hanene harĩ gũtambia thitima kũrĩ mĩciĩ 280 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 18 kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. O nĩ gũkoretwo na mĩario gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Saudi Arabia kuma mwaka-inĩ wa 2023 yoria a Kenya makĩria makũgunĩka na njĩra ya gũtambĩrio hinya wa thitima mĩciĩ-inĩ yao, kũrĩa mabũrũri maya merĩ manyitanĩire hamwe na bengi ya ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Africa AFDB harĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ciringi birioni 22 cia kũrũgamĩrĩra tabarĩra ya ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ itanyihĩire 270. We are working on a similar connectivity program
worth 22 billion in partnership with AFD and the Kingdom of Saudi to connect another 270,000 Kenyans to electricity. Ruhonge rwa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ REREC rũkoretwo rũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ mũbango wa thirikari ya President William Ruto wa gũtambia thitima na njĩra ya raithi mĩciĩ-inĩ kũhĩtũkĩra mĩrũri ya riũa na biogas. We are committed as a ministry and through REREC to ensure that we upscale the rural electrification to reach as many households as possible. As a matter of fact, we want that by the year 2030, every single household would have been connected to electricity. Kaunti ya Murang'a nĩ imwe ya kaunti iria igunĩkĩte na tabarĩra ya ũtambia wa thitima kũhĩtũkĩra rũhonge rwa REREC rũrĩa rũhũthĩrĩte ciringi mirioni 597 harĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ ĩtanyihĩire 15 ĩna thitima. No na thengia thirikari gũkorwo ĩtambũrũkĩte hinya wa thitima icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, ũthuthuria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Akenya matirĩ na thitima, namba nene ĩrĩ ya arĩa maikaraga icagi-inĩ. Namo magesha marĩa marĩ sekta-inĩ ĩno nĩ atĩ thogora wa marĩhi ma thitima ũrĩ igũrũ na thĩna wa thitima kũra mahinda kwa mahinda ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũrĩ oho, maũndũ marĩa matũngĩtie bũrũri igũtha rĩa hathara makĩria maitho-inĩ ma onjoria na aigithia arĩa rĩu marathamĩra mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa matarĩ goro hakinya nĩ thogora wa thitima na wa gwetererwo nĩ kuonekana mathĩna maya nĩ mekũng'ethanĩrwo namo ihinda-inĩ rĩu rĩtigarĩte rĩa wathani wa President William Ruto. Sometimes power can disappear in Western Kenya on Friday and it comes back on Tuesday. The entire weekend there is no power. Yes. At least we've seen it, but it disappears. There are other regions, Kainan says, that I've never seen power. So we want Wandai and his team, I'm giving Western just as an example, but I'm sure there are many other stressed areas of the country. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri nĩ ũhotete kuongerera gĩkĩro kĩa hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 5.4 harĩ igana na gũkinyĩria hinya wa thitima wa megawatts 3,243 kũhĩtũkĩra ũthondeki wa hinya wa thitima kuma mĩrũke ya geothermal hamwe na hydropower gũkũ ĩrĩ na mwĩhoko atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 ituri ciothe cia bũrũri igũkorwo na thitima iria ithondeketwo kuma kũrĩ mĩrũri ya riũa na biogas nĩguo kũnyihia thogora wa thitima ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka o gwakĩa. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV. kuma kwe Wanjirũ Meta wa Hakim, reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa biacara, tũingĩre wonjoria-inĩ kũrĩa mũthako wa pool nĩ biacara ya na John aingĩ kuona nĩ gucagĩrĩria endi a mũthako ũyũ ũrĩa maugaga mahũthagĩria gwĩkenia na kũhũthia ũritũ wa meciria. Hihi metha ĩno ya pool ĩturagwo atĩa na nĩkĩ gĩtũmĩte ĩgĩe ngumo wonjoria ine thĩinĩ wa matũra matiganĩte? Ng'ang'a wa Njoroge nĩ atũnganĩte na aturi a metha ĩno na akaharĩria riboti ĩno thĩinĩ wa wonjoria na ũthundũri. Muthako wa pool nĩ ũmwe wa ĩrĩa yendetwo mũno na ĩbataraga meciria maingĩ nĩguo kũiyũkia ũhotani. Ĩndĩ namba nene ya mũingĩ ndĩkoragwo na ũmenyo wa ũrĩa metha ya gũthakĩra mũthako ũyũ ĩthondekagwo, na Nancy Ngũnjiri nĩ ũmwe wa onjoria arĩa mathondekaga metha ici, ĩngĩamba gũtaũkĩrwo nĩkĩ gĩatũmire ambĩrĩrie biacara ĩno. Wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ, pool table no ta mĩthako ta ĩrĩa ĩngĩ, na nigetha tuhote gwĩciria na kwanjĩrĩria biacara ĩno rĩ, nĩ tuonire andũ nĩ marathumbuka mũno kĩmeciria mostly nĩ tondũ wa gũkorwo mena maũndũ maingĩ, mĩtũrĩre nĩ mĩritũ. No rĩu twa create pool table rĩ, andũ nĩ mokaga na makambia gũthaka na makahota ku release stress ciao. Number 2, nĩ gũ create employment. Biacara ĩno ya pool table gũtirĩ mũndũ tangĩmĩanjĩrĩria.
as long as we na ka capital tubesha tunini twa kwanjiriria pool tables tire goro mundu urenda kwanjiriria biashara ino ri ni biashara huthu kwanjiriria tondu ndibataraga a lot of capital turia tuonaga biashara ingi no nginya ukorwo na ki building kinene ukorwo na handu hanene ha kwanjiriria no ibataraga tuga space kanini ona handu open bora tu thio wige pool table yo no hote kugucia customers aku nigetha moke kumithaka. Good. Madam Nancy. Yes. Goko riu nikuo mwikagira atia nakuo riu? Riu ri goko nikuo workshop itu. Okay. Na nikuo tuthondekagira pool table cia Kenais. Hari marine board iria tuthondekaga nacio tukacirengera haha he handu turacirengera. Okay. Tupati tunini nigetha riu twarikia ri tukahe mafundi aya. Okay. Mafundi nayo magacioya magacinyitithania. Na goko. Magacinyitithania plus na ici plastic ici ingi ciothe nigetha tukarugamia metha. Okay. Yes. All right. Good. Riu ni sandpaper marahura. Yes, hena aria riu maranyitithania angĩ nĩ akuhũra sandpaper angĩ akuoha gĩtambaya. Bundi itu ni akinyaniru tondu ona ngirora uguo pool table icio ri ni pool table ciragukenia. All right. Toto ni twaha. Riu tu ni twagwikira haha frame ine ino yarika ri tukaga tukohwo haha hindio ni tuhetwo gitambaya kiu. Yes. Oh, gitambaya ikiragirwo haha. Yes. Okay. Nigetha riu magoka maga fix guku ikauma metha complete. Okay. Yes, riu haha bundi uyu ri wetagwo for example Nicholas okaga riu guku nigetha ikorwo level yothe nikia kuhura rada. Oh, haha ni ari hura rada. Yes. Akamihura uguo akamake sure ni igana na agathima wega. Na Nicholas ndathukio kinjire. Akamake sure ni igana na wega nigetha hote kuigirira frame ino tondu angikora he mwana moko inama then metha yothe ndigukorwo njega. Ndigukorwo ithu. No tondu nake ni arutitwo fundi uyu na akaumenya na akautia wira uyu koguo no nginya make sure ni ahura rada wega ni ahura sandpaper kuria kwagiriire na nigetha metha ikauma ikindu kigana. Mirori ngucari no wakimenya mutaratara uria wovika guthondeka pool table we no pool table onaga haria uthia guthakira riu umuthi no wamenyaga kuria yumaga no ria thondekagwo wiraga The Investor 001 ng'ang'a wa Njoroge kethi na mbere kuhura rada. Ngatho nyingi muno Investor. Reke riu turore bei ya indo itiganite thiini wa thoko citu. Tukimulika uria mathogora ma indo mahana thoko-ini citu tugucera thoko-ini cia mucii wa Nairobi, Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu na Ngong kaunti-ini ya Kajiado. Thoko-ini nyingi cia mucii munene wa Nairobi nyanya kiro cirendio ciringi 100, gitunguru kia ngwaci kiro gikendio ciringi 120, kabici ikendio gatagati ka ciringi 50 na ciringi 80 kuringana na unene wayo, nayo tray imwe ya matumbi ikendio ciringi 440. Mucii wa Eldoret unyihu wa waru ni ucungiriirie mathogora kwambatira ikonia rimwe rikendio gatagati ka ciringi 3,700 na ciringi 3,800. Firifiri ya kanogo kiro imwe ikendio ciringi 200, nayo kiro ya hoho ikendio ciringi 150. Nyanya kireti cirendio ciringi 10,000, kiro ikendio ciringi 100 kuma ciringi 80. Ikonia ria karati rikendio ciringi 6,000, kiro imwe ikendio ciringi 80. Tukirikireria thoko-ini ya Ngong Kajiado, mboco kiro imwe muthemba wa nyayo irendio ciringi 160, kawairimu gakendio ciringi 120, amebin kiro ikendio ciringi 200, mwitamania kiro ikendio ciringi 160, kiro ya yellow beans ikendio ciringi 200, bebe nyumu kiro imwe ikendio ciringi 70, kiro imwe ya muthukoi ikendio ciringi 120, kamande kiro gakendio ciringi 320, dego special kiro ikendio ciringi 150, nacio njugu muthemba wa bazi kiro imwe ikendio ciringi 60. Ni mathogora ndonyo-ini na nie njitagwo Wero wa Mwangi. Reke riu tuingire miharo-ini kuria mwihoko wa timu ya Nairobi United wa kwambatira ngathi kuma ligi ya NSL nginyagia ligi ya FKF ni uthiete na mbere kuhurwo njeki kurumirira uhotani wa bao 4-1 igithaka na Daraja Gogo muthenya wa Jumamothi. Maumirira maya matiganetie boys matongoretie ligi ino ya NSL na point 48 thutha wa guthaka ngucanio-ini
raundi-inĩ 23, point imwe mbere ya timu ya APS Bomet ĩrĩa yahotire timu ya Muhoroni Youth na bao 4-1. Namba 3 ĩnyitĩrĩirwo nĩ timu ya Kibera ĩrĩa ĩrĩ na point 39, gũkũ timu ya Naivas ĩkĩrũgamĩrĩra namba 4 na point 37 na yakinyire mũigana ũyũ thutha wa kũhota timu ya Fortune Sacco na bao 1-0. Mwesimiwa ngatho nĩ ũndũ wa gũtũreta aba nĩ maingi mũno muma magĩire kũthi drugs-inĩ no matena tuĩka wa kũthimwo tũramũcokeria ngatho na rita rĩũku ageka ũguo tũrugaga kaba mũbira gũkĩra kũnyua gacobi ũguo kamũbira gaka nĩ karateithĩrĩria na kĩmatikathi njobi-inĩ othe megũkũ ona na matathakaga tukiuma gũkũ nĩ kũthiĩ mbabu kwĩthamba kũrĩa sapa na gũkoma. Na this time round unlike last time ngaba narongerere mbeca cia kĩveo kĩa namba 1 kĩa main teams. Namba 1 alinukia musi 1.5, namba 2 agatwara 1 million, namba 3 750 na namba 4 500 na olevo kwina awards irangabana akave timu ile iko ikiparticipate. Nikafika mato hau no tũkinyiria mathako tuikirie tugicokereria mũndũ gwĩtwo wakiri nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ nĩ tũkorwo tũkĩrora ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo IEBC nĩ manjĩrĩirie kamĩtĩ ĩrĩa kana commission ĩrĩa ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũcaria makomishona nĩ yanjĩrĩirie wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtacũkia na nĩ atĩa bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩeterera kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere tuikirie. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njoe ne onyendete ta kĩũguo ngwendete ta itura rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega ta ũraihu waku kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Imara Lands Limited, kambuni ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Rĩu makũreheire Prestige Gardens Masinga Matu. Ndagĩka 15 umĩte tauni ya Matu. Gũkũ nĩ gated community. Nĩ kũirige kwĩna maĩ na thitima. Neighbors mekuo na kũrigicĩirio nĩ thoko, macukuru na thibitarĩ. 50 by 100 cash offer nĩ kuma 199,000. Jumamothi mweri 5 April wĩ mwĩtĩre mega open day. Hũra thimũ 0717-444-333. Kana 0729-333-331. Imara Lands, shamba kwa wote, title kwa wote.
Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Tajirai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa agurire na njakire wakigwa moriu na toburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere office ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya *811*278# no ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Asanti sana, ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Wakili wa Rungu Mwangi, karibu sana. Asante sana Mike. Twĩrĩgaine ũrĩa gwacacĩte. Twĩrĩgaine ũrĩa gwacacĩte. Rĩu nĩ kwahorerire. Rĩu tũraigĩrĩra mũthingi wa gĩthurano kĩa 2027. Njoe kanya gaka gũkũgeithia nĩ kũnjĩta. Ngatho nyingĩ mũno. Na ngeithia andũ a kũrĩa ũguo Mũrang'a Mathioya wodi ya Kĩruka Macira na Gĩtugĩ na Mũgĩkũyũ othe harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri na icigĩrĩra cia nja wa bũrũri ndĩmakaribisha harĩ ũthathuri wa ũmũthĩ wa kĩwatho na wa gĩũteti. Asanti. Ũmenye nĩ twĩroragĩrwo rĩ ndĩna ngeithi ciaku nyuma kũndũ gwĩtagwo Emmanuel Church ACK. Emmanuel Church Yanga. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Nyandarua. Kinangovu. Na tũgũthika mũthuri wĩtagwo John Kimondo leader no tũkĩnyitĩtwo ũgeni nĩ Charles Muchene Bishop wa Mount Kenya South na mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Bishop Major Gacathi wa nĩ Bishop wa kũrĩa Nyahururu. Kanitha-inĩ ũyũ rĩ ndecemania na atumia a Mothers Union. Majũria atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũtũmire ngorwo very interested na ona ũhoro ũrĩa tũkwarĩrĩria ati muraigua no ukarugamira ithurano citu ndamera tutimenyete ni hindi uhoro ucio uranjiriria umuthi ta tutware karugendo karia twanjiriria kuma muthenya wa umuthi karia tugukorwo tugithie tukigerera wiki ino yothe. Wa mbere pole harĩ family yo guthiite mathiko na niwe ngatho nyingĩ kuri mabishofu acio makiuge ni matuthikagiria na atumia na andũ othe a Nyandarua na njuge ru haria turirĩte turambia guthondeka commission ya IEBC na nĩ ngwambia na kuga atĩ nĩ tũkoretwo na IEBC na IEBC ĩkoragwo ĩrĩ maita merĩ. IEBC nĩ ĩrĩ kĩrĩa twĩtaga secretariat ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo CEO na secretariat nĩ andũ arĩa makoretwo me wabici hihi Njenga ena cira kuwa IEBC kwĩna directorate ya legal koguo he wakiri arĩa me kũu. Njenga hi andĩkĩtwo kũu nĩ arabatara gacai kana gũthambio koguo wĩra wa secretary ĩkoragwo arĩ wa day to day activities cia IEBC tondũ IEBC ndĩkĩhingagwo. Thaa icio no ngenda rũciũ gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo continuous voter registration kana gũthiĩ kwĩyandĩkithia nĩ ũgũkora andũ wabici-inĩ icio. Rĩu ĩyo nĩ arĩa makoretwo me mwena wa administration acio nĩo twĩtaga secretariat na makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo CEO
na commission ĩyo nĩ ĩrĩa andũ metagwo commissioners. Commissioners wĩra wao nĩ kĩndũ gũgĩtwo gũthondeka policy kana gũthondeka mawatho ma kũ-guide IEBC na kũ-guide secretariat na kũ-guide ũrĩa gĩthurano gĩgwĩkwo. Magacoka nĩ marĩ role ya kũ-oversee IEBC marĩa marami-oversee nginya secretariat. Secretariat uga nĩ kĩtĩrĩ no magũkorwo kwĩna Directorate of Procurement, Directorate of Human Resource ũrĩa andũ makwandĩkwo kũu. Koguo commission ĩroka kuma rũgamĩrĩra. Wa kerĩ, commission ĩna wĩigĩrĩrĩki ya gũtua matua marĩa maritũ, matua ta gĩthurano, he kũrĩa andũ macagũre gũthiĩ ndundu-inĩ ya maminista, nĩ kũrabatara gĩthurano, nĩ tũgabatara twarĩkia kumwe tũkona kĩndũ gĩtagwo mass registration, kwandĩkithio kwa mũingĩ kwa andũ, nĩ gũgabatara kĩndũ kĩrendwo ũgũri wa ballot na ũgũri wa system iria cikahũthĩka. IEBC commissioner maingĩ nĩ magwĩthondeka makona committee cia maũndũ macio mothe. Koguo kĩrĩa tũkoretwo nayo nĩ secretariat nĩ ĩkoretwo ĩrĩho na CEO na ma-commission nĩguo njuge harĩa twekorire. Ma-commission twarĩ nothe 7 tũkĩrĩkia 2022. Nĩ ũkũririkana 3 nĩ maritaire magĩtongoria nĩ ũrĩa ũrakorirwo atũtigo gwĩtwo Wafula Wanyonyi Chebukati. Tũracoka acio angĩ 2 makĩritaya. Tũgĩcoka ana makĩhana ta meheria. Tũkĩmanania Chelela 4. The Chelela 4. 3 nĩo meherire gĩa biũ. Ũyũ ũngĩ akĩaga kwehera akĩgerera through kĩndũ gĩtagwo tribunal kana gũcirithio. Na agĩcirithio nĩ tribunal na akĩrwo ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ thĩinĩ wa IEBC. Koguo ũguo nĩguo twekorire in a very unfortunate way atĩ twĩ bũrũri wa Kenya twaikara kĩndũ mwaka na tũtarĩ na andũ magwĩtwo ma-commissioner. Rĩu hinda nĩ kinyu tũkona andũ magwĩtwo ma-commissioner. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha nĩ twa-discussire mũno ũhoro wa selection yao in terms of the selection panel. Na ngĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga na President William Ruto mokire na kĩndũ gĩgwĩtwo NADCO, nĩ matwarire watho harĩ bill iria ciatwarirwo mbunge 9, ĩmwe ya bill ĩrĩa yonire ya succeed mũno harĩ icio 9 nĩno ya IEBC. Na nĩyo ĩkiuga ũrĩa ma-commissioner marĩthuragwo. Tũkiuga tũrĩkoragwo na andũ 9, 2 ũmwe akauma kĩama kĩa mawakiri, 2 makauma kĩama kĩa atari a mathabu, tũkona kĩama kĩa minority makĩruta mũndũ ũmwe, kĩama kĩa minority ũguo tũkona andũ 9, na nĩrĩo twagucania tũgĩcoka tũkĩagiri andũ aya 9 marĩho na makĩhĩtithio panel ĩratũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Makanda. Na Makanda hĩndĩ ĩraingĩrire na anyuithio muma kana ehĩtithio, nĩ advertisire kuga rĩu nĩ tũrenda andũ make kũihũria ithenya rĩa chairman arĩa among the commissioner na commissioner aya angĩ 6 tũkũringana na watho. Commission ya IEBC gũkorwo na ma-commissioner 7 na andũ makĩihũria. Tũkĩamba gũkorwo gwa kũihũrio kwa andũ 1,888 magĩcoka magĩthiĩ makĩruta andũ 300 tũgĩtigwo na andũ 1,300 nginya hĩndĩ ĩrĩa marekire, tondũ wona mwaihũria nĩ kũgĩa na shortlist, gwĩka shortlisting, mchujo kuga atĩ tũraugĩte chairman rĩ akona experience ya mĩaka 5 either harĩ gũthomera watho in terms of practice kana mwathanĩre. Na haha Mike rĩ ararĩkire cukuru rĩu na nĩaihũria gĩtĩ gĩa commissioner. Koguo gĩkorwo Mike ararĩ gatagatĩ ka andũ aya 1,884 rĩ, shortlist nĩ ũkamba ũkeherio ũgatigwo rĩu arĩa maroneka in terms of the qualification rĩrĩa tũretĩtie nĩ macikuhĩrĩirie. Hau nĩho tũrekorire na andũ arĩa maraihũrĩte gĩtĩ gĩa chairman andũ 11 na tũrekora na arĩa maraihũrĩte gĩtĩ gĩa commissioner 105. Rĩu ũmũthĩ twambirie thabarĩ gũkorwo ĩrĩ very important Mike na nĩngwenda a Kenya mamĩrũmĩrĩre. Thabarĩ ya thikũ 30 kana 33 na thabarĩ ĩno ũrĩa ngũkwĩrĩte kamũira tũingĩre all air nĩyo ĩkũ-define gĩthurano gĩa 2027. If we lost kana tuoneke ta
kuoya makinya maria magirire hari thabarĩ ĩno kana thikũ ici 33 ona gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 tũgũkorwo onakĩo twagĩte. Koguo nĩ thikũ very crucial. Hiya Kenya ingĩ matirĩ marataũkwo harĩa twambĩtie kana process ĩyo twambirie ya ũmũthĩ, na nĩ process very important tondũ turetha andũ arĩa magatara kura yaku Mike. Wona hĩndĩ ĩrĩa ũgaikia kura yaku wilũkie kũringana mũndũ ũrĩa ũgaikĩria itha gĩtĩ kĩa president kana kĩa MCA, mũndũ ũrĩa ũgatigwo agĩcugurika kura yaku nginya akwĩre no wahota. In terms of andũ arĩa marathondeka policy kana ũkamũrũgamĩra mũndũ ũcio chairman ambia gwethwo ũmũthĩ, na nĩrĩo tuonire interview ya Ana angĩ ana rũcio na atatũ nĩguo tũcoke tũrĩkie arĩa metĩtie gĩtĩ gĩa chair, tũcoke rĩu tũingĩre arĩa metĩtie gĩtĩ kĩa makomishona aya 105. Harĩ interview he maũndũ mararongorerio na mararongorerio in two parameters. Heria tureta the primary parameters na heria twetaga the secondary parameters. The primary parameters ni qualification cia mũndũ. Nĩ ũkũririkana a Kenya nĩ mahetwo nginya Jumatano ĩrĩa ĩrahĩtũkĩte gũkorwo matũmĩte memorandum of understanding kuga Mike nĩ mauga akorwo arĩ chair, na Mike he handũ andĩkĩtwo nĩ thirikari na he tũbeca orire na tuo. Nĩronire nginya ũmũthĩ tondũ nĩ mwagĩthoma mohoro-inĩ okorwo nĩ tore warĩ former chief registrar nĩerĩtwo hĩndĩ ĩrĩa ĩmwe yarĩ kambuni yake ya ũwakiri nĩakoranirwo hina kĩhĩngĩca kĩrĩho kĩa mũndũ wagũraga gold ya milioni 100. Okorwo nĩ ta mũndũ ta Nyachae nĩonire he memorandum yokire ya mũndũ rauga bado nĩ state officer kũratuĩka arĩ o wabici na no arehũrana gĩtĩ gĩkĩ nyingi no aretha gĩtĩ gĩkĩ. Nĩwonire nginya makomishona makĩmũria hĩndĩ ĩrĩa warĩ wa commission ya implementation ya gatiba rĩ, nĩ mawatho marĩkũ wahotire na nĩ marĩkũ ũtahotire. Koguo nĩ tũrahetwo nginya last Wednesday andũ matware memorandum ũcuke ũrĩa ũngĩkorwo naguo kana kaũndũ karĩa ũngĩenda kwĩra panel nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Nelson Makanda ndagĩtarĩ concerning harĩ andũ aya 11 na aya 105. Koguo rĩu process ĩyo oka nĩ primary parameter nĩ kũgeria kũrora memorandum iria cirehetwo, kũgeria kũrora qualification. Ũngĩrora hĩndĩ ya maraheo kanya metambũrũkie mũndũ arauga ndathomeire kũna ndutĩte wĩra kũna ndutĩte korwo nĩ Nyachae ya kuga nĩ arĩa korwo wa CIOC nĩ arauga nĩ arĩ jaji wa East Africa, nĩ arauga kuma eka atĩ arutire wĩra wake wa wakiri mĩaka igana ũna naka specialize okorwo akĩrutaga wĩra ĩrĩa twĩtaga commercial practice, ũgoka ũgetambũrũkia rĩu kuma hau worio no korio maũndũ concerning na ithurano nĩguo mangĩnjia atĩrĩrĩ understanding yaku ya wĩra ũrĩa ũroka kũruta rĩ kana nĩ ũĩ. Twarĩkia primary parameter tũgathiĩ secondary parameters. Secondary parameter nĩ kũrora atĩrĩrĩ he maũndũ twathĩrĩirwo nĩ constitution kana gatiba tũrongorerie. Wa mbere no mũhaka tũrore maũndũ ma gender. Maũndũ ma gender nĩ atĩrĩ tũtingĩkorwo hihi tũgacagũra atumia makorwo marĩ othe mũgwanja gĩtĩ commission-inĩ ĩno, nĩ tũgakorwo twahotomia gender yoka nĩ mwena wa arũme. Tondũ wega Kenya kana mũthikia ndasa gender ĩkoragwo ĩrĩ maita merĩ, nĩ mũndũrũme na mũtumia. Na gwĩcia tũtirĩ twahota ku achieve gender ya atumia mũno mũno Kenya tũyagĩra gender tarĩ o atumia. Koguo no mũhaka gũgakorwo na kũgeria ku balance that particular aspect. He kũgeria ku balance aspect ya mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ mahota gũkorwo hi matigakorwo marĩ suitable mũno harĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa chairperson. Tondũ kĩrenda experience ya mĩaka 15 either harĩ practice ya law, harĩ practice ya administration kana practice ya governance. Na rĩu parameter icio ciothe cia gatiba gĩtĩ hi gĩa commission kana gũtuĩka commission no kĩrorio tondũ requirements ciake nĩ cirahũthahũthĩtio vis-a-vis cia chair. Koguo parameter ici ciothe tũkĩrĩkia thikũ ĩrĩa makũrĩkia gĩkorwo magũkorwo maugĩte nĩ makũrĩkia thikũ ya 24 wa kana, hĩndĩ ya makoya marĩtwa merĩ nĩmo ma recommend ma
chair na marĩtwa mangĩ kenda nĩo ma recommend ma commissioner nĩguo moyo atandatũ. Parameter icio mũthikĩrĩria kwenda cirore mũno, kana primary parameter nĩ ciarorirwo, qualification ya mũndũ ĩhana atĩa, secondary parameter nĩ ciarorirwo, no mũhaka tũrongorerie regions. Ndũngĩthiĩ woya andũ othe marĩa Mount Kenya, ndũngĩthiĩ woya andũ othe, no twahota kwaga gũkinyĩra kana gũkindĩra nginya makabira. Na region no tũhote, no mũhaka kũrorwo nginya ndini. Nĩwonire hĩndĩ ĩno ya panel-inĩ inter religious council maheo, kwaheirwo mũkristiano ũmwe na wa mũithĩramu, nĩguo magerie gũka equalize this particular interest, tondũ icio nĩcio interest cia bũrũri. Asante. Ũmũthĩ ngwendaga tu twambe kĩondo nĩguo andũ makorwo moĩ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona. No atwĩra kamchujo karĩa andũ acio othe magereire. Koguo rĩu kumanagia na haha nĩ mahetwo thikũ 30 na ithatũ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka haha nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai Jumatatũ ĩno ĩngĩ tũkorwo tũkĩrora na nyingĩ makinyĩtie ha. Na nĩ tũgakorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, no moe tarĩu mambe moe mũndũ gwĩtwo chairman wa commission manengeranage rĩtwa rĩu kũrĩ president wa kairia yangĩ mathũrimĩtwo. Ũrĩa mabangĩte tũrĩ marutĩte schedule kwamba kũrĩkia process ĩyo, tondũ ũmũthĩ mambirie 8, rũciũ mekĩana, Wednesday kuri mweri 26 mekia 3 marĩkanie na chair, macoke rĩu mambĩrĩrie aya angĩ 105 kũmachuja, na kĩrĩa gĩgakorwo kĩgĩa bata na harĩa debate ĩkambia, na harĩa tũkarora no tũgũkĩingĩra tũkĩanalaizaga thikũ ici 33 whether the political interest nĩ cia prevailire, nĩ harĩa marĩtwo maya merĩ makalengererwo ma chair, na maya mangĩ kenda ma commissioner. No njĩre mũthikĩrĩria kamũira tweterere twambie tũkĩhiũhania ngwatĩro hau, nĩ wega Kenya mabuatĩrĩre, tondũ ũguo ngiuga ngĩrĩkia thikũ ici 33 twaga gũcirongoreria wega tũgũkorwo tũtilaigĩrĩra gĩthurano kĩa 2027 mũthingi na twahota gwekora handũ horu. Asante. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrora, koguo nĩngũkorwo ngĩkwĩhoya mũno o ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩ nyingĩ tũkĩroraga tũgĩthathaũraga. Asante. Ngatho nyingĩ mũno nĩ wakiri Warungu Mwangi tukiarĩrĩria mecigie IEBC tũkorwo nake ũguo thabarĩ ĩno ĩgĩthiĩ tũthiĩ tũkĩroraga tũkinyĩte ha tumĩte ha na a Kenya magĩrĩirwo no gũkorwo makĩona maũndũ mahana atĩa. Kuma kũrĩ Liz Wangari ũrĩa nĩwe mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko, hanja ndĩmwĩre good night and God bless. Kumanagia na haha ndĩmũtige na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a Wanjoroge na ũthundũri na biashara. Indulge in the